niĩ ngĩkora ndakorire ndĩ mwana traumatized nĩ tondũ thĩinĩ wa family kwarĩ maũndũ matatũ ndĩngĩenda kũgweta na mwana wa mĩaka ta 5 6 nginya 8 rĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũgerera kana hihi kuona maũndũ mangĩ tarũ he hĩndĩ ona oragĩtwo nĩ andũ makauga nĩ mũkuo na nona wĩ mwana nĩ ũkũmaka na ndwarĩ ũndũ mũhũthũ so nĩ ndamakire mũno nĩ ũndũ ũcio no hĩndĩ mwe tũkuĩte irio cukuru rĩ niĩ nĩ ndaiguire irio icio ikenunga kaũndũ ndathikĩrĩria irio icio ngĩigua itarĩ njega ngĩkora my brother ũrĩa tumanĩte nake thutha ngĩmwĩra irio ici rĩ nĩ ũkũnorete ciaku ũkaigua ũrĩa ihana akĩnjĩra aca tareke ngunũre agĩkunũra akĩnjĩra nĩ ndawa niĩ nani ngĩkinyĩrĩrwo ngĩmũnengera very innocently itegwĩciria kana no hakorwo na thĩna mũtumia ũcio tondũ arĩ mũtumia rĩrĩa onire tũmaguta na gaponsi rĩ niĩ mũtumia ũcio nĩ ahũrire mbara njũru mũno na ahũrire na mũtĩ nginya ũkiunĩkanga na agĩcoka nginya akĩnyongerera kũnjũria atĩrĩrĩ makeup nĩ cia wĩra ũrĩkũ thĩinĩ wa cukuru kaĩ wĩ mũmaraya no rĩu deputy nĩ akoretwo ena kĩngiraji nani kuma hĩndĩ ĩyo tondũ ndiũragwo athiĩte no kwĩna probability principal nĩ amũrangĩtie ciũria na akamũria rĩu ta mwana ũcio kũngĩkinya nĩ orari nĩ ona no twĩrwo na akorwo nĩ aheanire story ũrĩa yarĩ rĩ no naye no ũhutio rĩu nĩ akorwo na kĩngiraji no ndakiumũkanagia so hĩndĩ ĩrĩa njohi ĩyo yonekire rĩ gwatuĩkire deputy ugire nini so tũikarĩte akĩnjĩra resort no nginya korwo nĩ ciumĩte ũkatũrore tũgĩthiĩ tũkĩrora ngĩona ge kamwe ndona ge kamwe rĩ akĩnjũria rĩu we wona atĩa ngĩmwĩra nĩ kamwe akĩnjĩra rĩu kũu nĩ kuuga atĩa ngĩmwĩra ndĩ positive akĩnjĩra ngũrire twĩrĩ nĩguo ĩ positive ge kamwe rĩ wĩ negative ndamunyita ugeni eroreri aitũ karibuni sana maritwa makwa njĩtagwo Simon K ndĩgũkũ thĩinĩ wa studio citũ Ngai atũheire asanteni sana andũ arĩa othe metikĩte gũsubscribe thĩinĩ wa platform ĩno thiĩ na mbere gũthiĩ gũsubscribe tũthiĩ na mbere tũkũrĩte na tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau atũkinyĩtie ndĩna ũndũ mwega mũno makĩria ndĩrenda gũkũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ broti ndĩrakũlaunchire mũthenya wa ira iria ndĩna cio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing kũrĩa mwena wa Kithioko o ndagĩka nini kuma Kithioko town he broti ingĩ ndĩrakoretwo ngĩkwenderia cia ciringi 100,000 rĩu mũgũnda ũyũ naguo ndĩnaguo ũrĩ o hau kĩanda o hanini tu no ũyũ wĩ handũ hega mũno na nĩ mwega mũno tondũ ũhutĩtie barabara ndagweta barabara maita meri he bara director tindaga akĩnjĩra ĩtagwo the Greater Northern Corridor na njĩraga gĩtũmi gĩa gũthondekwo gĩa barabara ĩyo gũthondekwo nĩ kũhingũra mĩena ĩyo na aranjĩrire barabara ĩno mũgũnda ũyũ ũkomeire barabara ĩyo nĩ one of project ya thirikari ya kũhingũra mĩena ĩyo ũguo nĩ highway ĩno nĩ highway na mũgũnda ũyũ ũkomeire barabara ĩyo njokere hau ro rĩngĩ na tũgũtinangirie broti cia 50 by 100 na rĩu thogora nĩguo ũrangenia mũno tondũ ona ndũkinyĩte ciringi 100,000 nĩ ciringi 95,000 95,000 Kenya shillings nĩguo tũrakwenderia broti ici komeire barabara na ndĩrerirwo ona nĩ yambĩrĩirie gwĩkĩrwo rami na bara ĩyo nĩ thiangĩte tondũ bara ĩyo nĩyo ĩthiĩte ĩkanyitithania Garissa Road na Mombasa Road nĩyo ĩnyitithanagia bara ĩyo no ĩrathiĩ kaumĩra kũndũ twĩtaga tia nĩ kwariganĩra no nĩ gũkũririkania matũra macio mothe mena kũ by the way barabara ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩconnect matũra macio mothe mena kũ nginya mbere na kũ ũguo ũgathiĩ umĩire na kũ ũguo nĩ kũndũ kwega mũno na nĩ kũndũ kũrakũra aratakwa tondũ nĩ mũĩ madirĩ ndamũhĩngĩca ĩtĩkĩrai mũigithie na broti ici ningĩ rĩ mũgũnda nĩ ũrĩ waigua ũtete we nĩ mũgũnda ũrĩkũ ũngĩigĩrĩra ciringi 95 thutha wa mĩaka ĩrĩ ũkendio ro ũguo hatirĩ 95 ti mbeca nyingĩ kana nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo kana nĩ gũthũkũma ũrathũkũma na tondũ nĩ twĩtĩkagĩra kũmwenderia na installment
ungikorwo hihi no wone mbeca ungihota kuriha na mieri 6 tuhurire thimu tugie na plan ugiore kuhota kuriha na mieri 6 mieri 6 ciroka ngirigana ria 15 wigire na gafroti gaku wigire na gakenya gaku handu he muthuri wanjirire uguo we wikaraga Kenya na nduri handu wigatiri ati ruona kungitua Kenya kungitua kuingatano wirwo we uthii haria he haku nduri uguo no wega riria waigwa project teno ukenji committee ona korwo ni ciringi 10,000 uri onaga ri kana 20,000 ri wigire deposit uri kuigirira then icio ingire he na mieri 6 mwi karibu sana kundu kuu ni kurari muona njira nene muno ndirikurukire na kuu kienda kundu gwitagwo River Tana ndrona uri agikuyu marimite na kuu woi nyanya irira rimwo kuu bebe maembe ndakwira andu marimite kuu na tiri waku ni mwega muno ni umage irio uguo ri we karibu ungienda gwaka hau no wake tondu ni hakuhe na barabara nduka no wanyita no ngenda kurima no urime mai meku undu we gwika no kuhura na beno ya thimu 0715 99 99 09 0715 99 9909 waranirie na kambuni ya tayari na ofisi yao cie kuria Thika building twitaga Mco Plaza building third floor room 302 na onanie ngwiraga no uhurire na namba ito ya thimu ya 0724 333313 watuhurira na namba iyo ri no tugukorwo tukiaranirie nawe na tukwirire maundu mothe undu cio ngi ni ati we hau na no wende gwika anything to do with video production, digital marketing, content creation, graphic design, film production, photography uke goko tugufundithie utwike photographer mukari muno ndina student nyingi muno mathomire guku uhoro wigie photography uhoro wigie videography uhoro wigie film production uhoro wigie kuhuthira camera iria cia gikiro kia iguru iria wigwa cigetwo red camera black magic camera ta icio drone operation gimbal operation maundu macio mothe ungenda guthoma uhoro wigie live streaming no ko hihi no wende kanitha-ini kwanyu mutikoragwo na mundu wa gwika live streaming murehe guku tumufundithie at least onenyu mugathiaga live online aikorwo wi muhuri wa biashara hau na ni no wende gupenya mwena wa digital mwena wa social media no tugufundithie maundu macio mothe na tiete no nginya ukorwo ati wi youth wi mwanake munini kana muiritu munini ona ungikorwo wi mukuru ndamwirire erere turaikara tha ici gukorwo toy maundu maya miaka ingiri guka miaka 3 uguo ona ni iri kana ni mwaka uyu githira next year tha ici ndonire nginya thukuru ni marambire ku introduce maundu ma AI thukuru ici cia kiria cia lower classes can you imagine nginya ciana citu ni cirathoma maundu macio urenda kunjira mwaka ugithira andu magukorwo meha matoy maundu maya uguo angikorwo wina mwana waku hau hihi no wende kumurehe tumufundithie maundu macio mothe ona awe angikorwo wiho ndimwiraga biashara cia cokire online na andu aria mara work na online wega they are getting a lot of money tondu ni ahotete ku manage social media ciake account ciake digital marketing iko sawa na guku gwitu ungiuka nitugufundithia maundu macio mothe tuhurire namba ino ya thimu 0724 33 3313 0724 uke guku tugufundithia maundu macio mothe no korwo wi sawa karibuni sana ndina rugano ndirenda tuthikiririe muthenya wa umuthi rwa mugeni wa Njerera muikare hau turuthikiririo wega ni rugano njui very interesting ni njui ni gukenio niruo na oho mugeni uyu wakwa ni agiukite ndigethe yarie eiturure ngoro yake hone na from there tumenyera tungimuteithia na miario uguo na nigoda kuga maundu maria kwaria thiini wa rugano ruru ti murugamo wakwa ni Simon K na ti murugamo wa mitambo eno ni murugamo wake na ona akiaragia ni nyendaga kuga andu ni mageragera maundu maingi muno mundu akagera maundu maingi muturire-ini na ringi aheana rugano rwake ukagia na andu makwambia kwaria hihi ona reke for example juge ringi andu wa mundu kana arata but ungikona mundu akinyite hau agoka kwiaria akoragwo akienda kwaria nigetha ngoro yake hone tigetha thukirie mundu ritwa tondu ni ethete handu ni ethete outlet akaga kona no guku so nikio tuheanaga platform ino reke mugeni wakwa tugeithia twire maritwa make na tucoke tuthie na mbere karibu sana asante anie njetago Beatrice yeah na nyumete mwana wa Karatina okay no kunjiare ironga gikurira no ni ndigithiete uguo ngakiuma umagara o gietha miaramano okay ni rugano rwakwa ngoro ambia njambie kuga nie ngikora ndakurire ndi mwana traumatized ni tondu thiini wa family kwari maundu matatu ngienda kugweta na mwana wa miaka ta 5 6 nginya 8 ri
ndagĩrĩirwo nĩ kũgerera kana hihi kuona maũndũ mangĩ ta rĩu gwitũ nĩ kwakorwo mami witũ nĩ arwaraga na situation iyo rĩmwe ĩkakorwo ĩ nene kĩwango atĩ ta rĩu he hĩndĩ ona oragĩtwo nĩ andũ makauga nĩ mũkuũ na nona wĩ mwana nĩ ũkũmaka na ndwarĩ ũndũ mũhũthũ so nĩ ndamakire mũno nĩ ũndũ ũcio na ngĩgĩthio na mbere tuno ngoro-inĩ yakwa tiga nĩ kwaga ndaga wa kwaria nake rĩ nĩ tondũ nginya nĩ atumia aitũra maragia hau ũguo rĩ ũndũ ũcio nĩ njiguaga nginya ũmũthĩ ũkĩndakarakaria tondũ to kuga atĩ nĩ akuĩte nĩ mongagĩrĩra ciugo nĩ ũkĩona rĩmwe ũkaigua mũndũ rĩu gwake gũgaikara atĩa nĩ tũgũkĩona nona rĩu maũndũ ta macio sometimes nĩ maritũhagĩra mũndũ na ndarĩ mwana mũnini aya ũcio rĩu warĩ ũndũ wa mbere wangiaga na nĩ arwaraga kaingĩ so ona rita rĩ arwara kana hĩndĩ ĩngĩ arwara nona nĩ ngaririkana njuke ka rita rĩ nĩguo egũgĩkua basi so ũndũ ũcio no wangiaga mũno ũndũ ũngĩ naguo wangiaga no ĩyo yakĩrĩ situation I think ya almost everyone wakũrire mĩaka ĩyo rĩ nĩ kwarĩ na financial instability mũno na hĩndĩ ĩyo ngĩkũra ta rĩu gũtindĩra kwarĩ very common wakora mĩndũ no ĩmwe na rĩu nona rĩu ngwĩciria ona situation ĩno ya gũkorwo gũtarĩ na ũhoti wa kĩmbeca rĩ nona rĩu ona mũciari arwara ona ũndũ ũcio no ũthege mũno rĩu macio nĩ maũndũ mandangaga no rĩu wa gatatũ na nĩguo ingĩenda gũteterithia na nĩguo warĩ ũndũ ũrĩa mũnene harĩ niĩ rĩ niĩ onako ndarĩ mũnini ũguo rĩ nĩ ndoĩ he mũndũ endaga gũtũraga thĩinĩ wa family kũmũraga yes mũndũ wa family kana mũndũ tarĩ wa family ũcio tũtirĩ twamenya no biũ ona gũtuĩka nĩ kũrĩ ũhoro wa gwĩkũanĩra no tondũ ndaumire anyitĩtwo ũũ rĩ no menya rĩu ndũngĩkiuga atĩ nĩ ng'ania no ũhoro wa kũmwĩciria na gwĩciria the reason rĩ nĩ ũndũ ũkoragwo ho thĩinĩ witũ ona rĩmwe tũikaragwo tũkeyũrania tondũ Ngai no agĩtũteithirie na tũgĩkũra na tũkĩneneha endaga kũmũraga na njĩra ĩrĩkũ no heane ta incident igĩrĩ kana ithatũ nĩguo wone kweri mũndũ ũcio arĩ na nia ta rĩu hĩndĩ ĩyo tũgĩkũra nyũmba itũ yarĩ ya mbaũ rĩu ti ngoroge thĩ no mbaũ ikarũgamio na mabati so ũrĩa ciana mĩaka ĩyo ona nginya thaa ici nĩ ũkoraga rĩngĩ kĩoro gĩkũraihu rĩ ũtukũ twathugumagĩra tũcuku ũgathugumĩra gacuku rũciũ gakĩroka gwĩka atĩa gũita so kĩ bahati ya Ngai rĩ ũmwe witũ rĩ the sibling akiuma akĩenda gũthiĩ kahinda agĩikia guoko rungu oe kamũkebe no athiĩ gũikia rĩ ahutirie guoko kwa mũndũ akiugĩrĩria na akĩmaka mũno aciari makiuma rumu yao na magĩũka rumu ĩrĩa twakomaga moka rĩ nĩ marorire na makĩona kwĩ mũndũ no rĩu hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ thitima nĩ tũtoci kana tũnyitĩra ũguo rĩu baba itũ nĩ ang'ang'anire na mũndũ ũyũ no ndamenyaga mũndũ ũyũ enjete irima kuma na nja rĩu nona rĩu tondũ ndaramenya ũrĩa kũrathiĩ aramũhũra akĩgeria kũmwagithia hinya nĩguo at least akĩmũgucũrũrũkie akĩmenye no kĩrĩa kĩatũmakirie ithuothe nĩ atĩ mũndũ ũcio okire akĩvaniciania tũkĩmwaga o rĩmwe rĩu twamũrĩka kũrĩa rungu rwa rĩrĩ nĩguo kuonekire nĩ irima so aingĩrĩire na nja akenja irima ta rĩa huko ũguo akahungura akaingĩra rĩu akĩũra no rĩu akĩũra rĩ nĩ atigire kahiũ na ũngĩrora kahiũ kau karĩ very sharp ũtangĩmenya agĩũkĩte gũtheca no rĩu tondũ nĩ rumu ya ciana rĩ nĩ tuonaga hihi nĩ ithuokĩte kũraga how old were you ndiarĩ mũkũrũ mũno no anga ndingĩkũhe exact age but probably 6-7 years acio angĩ nĩ akũrũ so nĩ ũndũ wa rũgano rũu gũtũra maragia mũno rĩ nani no ndĩrarũririkana hanini rĩ marĩrĩtu kana gwitũ tũciarĩtwo airĩtu na mwanake ũmwe airĩtu acio angĩ marĩ anene marĩ anene mwakomaga na ũrumu ĩyo twakomaga na ũrumu ĩyo no ũgere ingĩendaga kũmũraga kana kũmũnyita you see no arĩ na kahiũ na kau nĩ atigire na rĩu kau nĩko gatũmire kũgĩe nginya na ũhoro wa kwĩcirĩria kana kahiũ gaka nĩ ka ũguo
na gũgĩkĩgĩa na ũhoro wa tũcira no tondũ ndakĩrĩ mũnyite rĩ no menya rĩu agĩgĩtigana nake ũguo atĩ amenyekire nĩ kaũ nĩ gwakũĩrwo na gũgĩũka gacira ũguo ũrĩa gũcirithagio nĩ athuri a itũũra ũrĩa wagwetagwo akauga tiwe arĩ mũndũ wa itũũra no mũndũ wa itũũra nĩ mũndũ wa itũũra no ndũngĩkĩmenya kana atũmĩtwo nĩ mũndũ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ rĩu ĩyo nĩ incident ĩmwe rĩu ningĩ tondũ aciari akwa nĩ maumagaraga ũrĩa mũndũ agĩthiaga gwetha rĩ nĩ rĩu ũmwe nĩ endagia serious no ũngĩ nĩ endagia marĩ rĩ ũtukũ rĩngĩ egũkinya ithaa rĩa thaa igĩrĩ kana thaa igĩrĩ na kĩndũ rĩu twĩ nyũmba ũguo kariko na nĩ kaka kanja rĩ mũndũ ũcio no ndwĩciragĩria no the same person nĩ okaga oka rĩ rĩmwe nginya ageka kaũndũ maksudi ogetha tume tondũ nĩ aramenya gũtirĩ aciari tũgĩkũrana gĩthĩna kĩu na mũndũ ũcio nĩ atũtangire mũno na tirĩ mwokire ona ti merĩ tondũ na hĩndĩ ĩmwe hakuhĩ anyito rĩ aringire frame ya mũrango tondũ nĩ twaitĩte tũmaĩ nĩ guoya nĩ twatũrĩte na guoya niĩ hakwa personally ndatũrĩte na guoya tondũ ndiamenyaga kana nĩ nganeneha ũguo njigana so rĩu mũndũ ũcio nĩ atũtangire mũno no nĩ ngwenda kũhutia ũndũ ũngĩ ekire na ndirenda kuga nĩ mũndũ ũmwe no hĩndĩ ĩmwe tũkuĩte irio cukuru rĩ niĩ nĩ ndaiguire irio icio ikĩnunga kaũndũ ndathikĩrĩria irio icio ngĩigua itarĩ njega ngĩkora my brother ũrĩa tumanĩte nake thutha ngĩmwĩra irio ici rĩ nĩ ũkunũrĩte ciaku ũkaigua ũrĩa ihana akĩnjĩra aca tareke ngunũre agĩkunũra akĩnjĩra nĩ ndawa ya mũnanda iranunga ndawa ũrĩa ndawa ya mũnanda ĩnungaga tũgĩthiĩ tũgĩkunĩka irio citũ na tũgĩtigana nacio no tũtiarĩire andũ kariganĩrwo rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ ona wagire kũrĩa capa wega nĩguo tuirio tu ũgakuua rĩu tũgĩgĩkorwo ũguo na mathĩna mĩhĩrĩga ĩyo no rĩu nĩ ũndũ ngwĩciria nĩ tondũ wa ũguo kĩrĩa ndonaga maũndũ rĩ ndĩna kĩndũ mĩaka 8 rĩ niĩ ndiaciarĩtwo kaũndũ ũngĩndora wone tondũ ta rĩu ũngĩndora hakuhĩ rĩ nĩ ũkũnũti ndĩ mwerũ haha na iniũrũ rĩothe haha ũũ na haha ũũ no mũndũ ndaranũti mũno no wage kũnũti tondũ nĩ njĩkĩraga rĩngĩ ka makeup no ingĩagwĩkĩra kĩndũ rĩ ona mũndũ nĩ anũtaga kũraihu mũno so rĩu ũndũ ũcio nĩ wonekaga rĩu ngakorwo njarũhĩte party imwe na rĩu ndakĩgimara ndarora ngeciria rĩngĩ no korwo nĩ vitiligo ya njemaga no ndikĩũĩ kana rĩngĩ nĩ kosagwo nĩ stress ndarora gũtirĩ mũndũ watindanĩire nani ona no mũndũ ũkũnjĩra hĩ thikũ ici ũrererũha macigo no ndwangiaga tondũ ndarĩ mwana mũnini mũrimũ ũcio ndwangiaga tondũ ndarĩ mwana mũnini no ũrĩa ndakũraga rĩ nĩ ndambĩrĩirie kuona thĩna thĩinĩ waguo tondũ ndambĩrĩirie gũtuĩka ndiũĩ bullying ingĩmĩta atĩa na Gĩkũyũ bullying ngatuĩka bullied kũnyũrũrio nĩ ciana no rĩu to ciana nginya mwarimũ ta rĩu nĩ ndirikanaga he mwarimũ watũmaga hĩndĩ ciothe njigue itaiganĩire na ngaigua itarĩ comfortable na hanini tondũ ta rĩu nĩ amĩkĩte kaũndũ ga gũtũtwara kĩharo rĩu akaiga boys mwanya na girls mwanya atwĩra atĩrĩrĩ atĩ boys rĩu mũkaina karwĩmbo ga kwamũkanĩria rĩu boys makerwo atĩrĩrĩ mũcagũre tũitu tũratũthaka thĩinĩ wa kĩrathi gĩkĩ rĩu nĩ macagũraga rĩu nginya ngatigo ndĩ nyiki ũũ nona ũndũ ũcio ti mwega tondũ yani mwana mũgĩ nĩ ekũmenya ũrageria kwĩrwo we nĩwe mũcũng'i mũno na no ũndũ wa icio tu nĩ ũndũ wa icio ndiahanaga wega Saimo ndiahanaga wega tondũ nderũhĩte korwo ndirĩ na kĩndũ njĩkĩrĩte rĩ no wone mũno no noti haha ndĩ mwerũ mũno haha ũguo na haha ũguo na haha ũguo so rĩu mwarimũ ũcio atũraga athekagĩrĩra mũno nĩ ũguo ndahanaga ona rĩu karwĩmbo kau karĩkia kũinwo rĩ
handu ha ere boys maina rege ndwe nowe ura twirora tugwika handu ere boys cekeina rege agoka agakira riu ngarugama party ra ndenyiki na waya matigithire mwena uyu riu ni guthekerero ni kirathi kigima riu ni ndathekagirwo muno na ni ndaituraga yani njiguaga yani he kaundu gakwa na riu hau ni kindu standard 2 3 hau uguo riu twathie upper classes ri riu tutiagitigana na mwarimu uyu riu ningi ndakorie na ndacemania na arutani mari amuhirigo ucio no gakora sometimes ringi ni undu wa grudge egatagati ka muciari ringi magithoma na mundu ri ta muciari wakwa ri ukona ni ararehe ginya story icio na akarehe grudge muno na kaingi ni riria ginya ungiakuire irio ona wage guciria mwarimu wakwira ndukuria ni unegenire na ringi no we wiki kana ringi muciana ringi athura ringi aga select ciana ta ithano kauga ni nyu munegenaga so riu ni undu wa gukorwo he undu wa ndangaga ugakora ndirathekerero kiki ndathie mucii ndathie kwaria gutire mundu urona ucio tondu na ndona mundu ukinyukiti ikinya ria guthie gukimenya ndiki kirathi cukuru ni ndatwikire mwana rebellious ngimenya riu ni kwiruirira hakwa gikorwo ndi mwana violent ati ogia njukire mwena ungiri yakoragwo haro gikinya handu riu ni undu wa nginya ure arutani maranyururia ri tondu kwari arutani nginya tata tugwingi kigweta ri gikinya handu nginya kuma confront nginya tondu ni mandangire muno na ndauga hau uguo ndenda kuga ni tondu ore ndahanaga at the same time ringi ni maranyarara muciari probably tondu ringi ni mathomaga nake ona hari umwe atindaga akiuma tondu ndo athomaga na nyukwa ahuthagira ciugo icio na ni ari na kiuru tondu ona ni itaga mundu na mundurume ari mundurume ndiu ni kiekaga mundu haha gakwira wikare uguo ni ta gugutwist mumero ukahaya ginya maithori makeruta na wakiria na wahayaga like 30 minutes ndiu ni kiekaga mundu ari ngoma ucio ndiu kana training iriko aya ari mwarimu na ni mwaka kuhura ruhi akuhura ruhi handu ha ahuthira giboko ndu ungikorwo wihititie Simon mwana hura ona giboko no ru ucio ahuraga mundu hi ugakora ginya ni ahutia ritho reka tunihirira haha ringi egwe hari aruhi ru rokira ndakurio riu nugo ndirakwira riu nie ona wathi ginya wonia ringi ginya ta muciari kana ona mundu ungi ukamwira taine moko uria mahana kana njikiro ni mwarimu ri kaigwa mundu akwira ithuĩ tugithoma ri mwarimu ona angiagwikire undu ri uthii wera muciari ni ukuhura riu nona riu wera uguo ukamaka riu yani ona ukona hatire bata riu hau niho ndenda kuga hau niho ndakinyire ngiona riu ginya njethe like ka defense uguo ka githemba kana ndijifendaga nako na niguo ndatwikira rebellious nao hari arutani ri ndetua muguruki ndetua muguruki riu rimwe nganege na ki uguo ngetua mwana wa ngoma ona ndaturajirago ni ngurukaga riu ni ndagikuririo uguo na ngikinya andu nginya nginikinimo iguru ri ngothi ino riu ndetago ngothi ya ndarama ati hana ndarama riu ni ndaiguaga kaundu kau na ngeririria I wish no kugie like kindu ingihaka kana undu ungiuka njikoria yani hanane aitha ndekeire kana kundikie ruhite gukihanane undu cio no wangiaga muno na riu ngika ngikirikia 8 wega na ngithie secondary no riu ndathire ya kurara no riu haha uguo ndarikiria 8 ri kana ni ngwenda kuga tondu ndathomeire primary iri hau uguo haituri ndi ndwari undu munene sometimes tondu nona ni ngwiruirira ni ngumatisha ni nguthie kumacuka ringi kuri my sister ya mukuru nona riu at least burengi ndiari iguru no ria ndathire secondary ri ni athire level ingi ngiambia guthekagiriro na gugikinya handu ona taru airetu especially ya mumete Nairobi ukaigwa mundu akiuga atiriri niwe ni kuri my neighbor ukoragwo hana ng'ania riu nie ati ni kwe bleach bleachaga agikoria agithuka uthio kumwe
ni ndiarĩ njũĩ makeup nĩ ndũĩ na twatwarĩte twĩhakĩte tũmaguta twetagwo Listo iganaga ũtũma karũma kĩndũ ciringi 10 rĩu nĩ ndaigua ũru mũno ndamenya ngothi ĩno ndigĩte through yani kwĩ bleach. At the same time I was just 14 ndarĩ na mĩaka tu 14 ũguo so ni ndioĩ makeup na twareretwo na thĩna mũno ona ndioĩ gwitũ tũtioĩ bei ya maguta maya ũguo tũkĩonaga thukũ ici rĩu nĩ nderagwo atĩ nĩ kũgeria ndageragia kũ bleach nĩkĩo ndahanire ũguo na maũndũ ta macio so niĩ ũndũ ũcio no wandangire mũno tondũ nginya nĩ ndagaga arata na rĩmwe ngero ciugo ngaigua ũru so ndokire hĩndĩ ĩmwe twainũka holiday rĩ ngĩgera nduka ya cosmetic ndagera nduka ya cosmetic ngĩoria mũndũ ũcio atĩrĩrĩ ũguo ũrona hana nĩkĩ ũrona arĩ mũndũrũme nĩkĩ ũrona ta kĩngĩndeithia hanane bethe nĩ ngwenda kuga ona na hau mbere ndana attempt nginya kwĩhaka mbiro ndũrĩkĩre mũiro gũkũ ũngĩ gũkũ kwerũhĩte ngehaka tũbiro ũguo ĩyo kũgeria nĩguo ndĩkĩoneka nĩ ngũhanana no ũndũ ũcio no menya no ũgũkĩoneka ona nĩguo ndathekagĩrĩrwo mũno na he mũitu anjĩrĩte rĩmwe atĩ he onire tondũ wĩ mũirũ wĩhakahake mbiro ũkĩhanane biũ rĩu no rĩu yani nĩ maũndũ ta macio ndageragĩra bullying cia mĩhĩrĩga ĩyo rĩu no ya high school nĩ ya ritaritũha tondũ no na ndĩ mũgima somehow they are teenager rĩu ndĩ teenager ndĩ stage ĩyo niĩ in my life ndaigua kĩwendo kiu atĩ kana gũkorwo ndĩ free na mũndũ tondũ ona wathiĩ kwaria na mũndũ agakũringa kiugo ũkaigua ca so rĩu niĩ ndionaga ni ndia kwĩra mũndũ no rĩu rĩrĩa nderire ũcio rĩ akĩnjĩra ndirĩ sure no ũgũre tũmaguta twĩ haha wĩhakage kũu kũngĩ kũirũ ũcio nĩguo oneka nĩ ũrĩ hana na to ndikĩrĩ maguta ma kwĩiria mũndũ no kwerũhia no nyone akĩnyenderia tũmaguta tũiganaga kara gaka twetagwo top shiri na tũtiarĩ goro ma kĩndũ ciringi 30 kana 50 gĩoka ngĩgũra ngĩmũgũrĩra twĩrĩ na ngĩcoka natuo cukuru na akĩnjĩra na wongerere ga pounds at least haka igũrũ ndo ndamũheire situation yakwa ũcio nĩ athikĩrĩirie akĩnjĩra ũguo so mwanake ũcio rĩ akĩnengera tũindo na ngĩkĩgũra na ngĩcoka cukuru niĩ ndacoka cukuru nĩ ngugĩte tũtiarĩ financially okay so ona school fees ndĩakĩrĩkagio so mũthenya ũmwe ngĩhakaga tũindo twakwa na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndagĩte na sense of confidence hanini tondũ hakĩrĩ andũ manjĩraga Ngai nĩ ũragagĩra gũkĩra ũrĩa ũkoragwo hana nĩ ũrathakathakara so nĩ ndakinyĩte ngona ngata so rĩu nĩguo kĩrĩa ndokire ngĩgĩthoma twakinya after mid-term immediately rĩ tũgĩkinya kũingatwo nĩ ndirikana tũingatirwo kwĩ mũthenya wa Sunday rĩu he mũirĩtu tondũ wathia boarding ndarĩ boarding nĩ ndatwarĩtwo boarding school so tũgĩkinya kũingatwo twakinya kũingatwo nĩ ũndũ wa school fees rĩ he mũirĩtu warĩ njirani yakwa onake nĩ aingatagwo nowe arĩ form 3 niĩ ndarĩ form 1 agĩũka agĩkiuma rĩu form 3 nĩo mambĩtie kũingatwo ũguo rĩu nĩ ithuĩ twarigirie rĩu tondũ kwarĩ thaa inyanya thaa kenda-inĩ na kwarĩ ona Sunday rĩ principal the deputy nĩwe watũingataga nĩ ahĩkahĩkaga ciana so ndagĩka ya mũico akĩrũgama harĩa na niĩ ndarĩ amangi andũ arĩa maumire akũingatwo ndarĩ na kabagi ndakuĩte na karĩ na tũmaguta tũu ũguo ndauga na kapons so mwarimũ ũcio akĩambia arĩa marĩ hau mbere rĩ akĩmera atĩrĩrĩ tarehe nyone nĩ indo icio mũkuĩte bagi-inĩ akĩrora magĩthiĩ makuĩte mabuku ũguo niĩ na ngĩkinyĩrĩrwo ngĩmũnengera very innocently itegwĩciria kana no hakorwo na thĩna mũtumia ũcio tondũ arĩ mũtumia rĩrĩa onire tũmaguta na kapons rĩ niĩ mũtumia ũcio nĩ ahũrire mbara njũru mũno na ahũrire na mũtĩ nginya ũkiunĩkanga na agĩcoka nginya akĩnyongerera kũnjũria atĩrĩrĩ makeup nĩ cia wĩra ũrĩkũ thĩinĩ wa cukuru kaĩ wĩ mũmaraya ona ngũkũheaga rũtha ũthiĩ ũgethe school fees ngũkũingatagĩra nĩ ũndũ wa school fees waiya gũkorwo wathiĩ kũrĩ arũme we akĩhũra mũno
akihura na akinyigiria nginya office na bara muti u nikangambia kuhura na moko make ngiingira no ria ndonire ni ekuhura muno ri nie ndorire na maguru tondu ndonire ni atuika serious muno tondu aingiria office na agicokia gakonji na ninge kahingura na ngiura na ngicoka na kuugwo irathini no ni undu randa makite na kiundu nginya anegenete nginya agakosi gicommotion thiini wa ciana iria ciari around ri ni ndamakire muno ngithie ngihitha dormitory gakorwo ga prep ga ithaa rimwe between thaa 9 na thaa 10 kuma uri coka utuko ndaukire kunjetha ringi no hindi yo ni ndamuonaga akiurorura ndi haria ndehithite tondu ndathire ngihitha domu na itiahinga tondu it was on a Sunday nie kiroko gwake ri riu ndi hau uguo ri ndaikia guoko ri ngiona live out ri ino mundu umaga nayo ri ndi nayo dina mutigira no kabagi ne ndamutigira ngiona nie kiroko ngaumo kawaida tondu riu ndioi uria akanjika haya nie kiroko gwakinya ri ngiumania na toire tutwiri twarimite kundu kuraihu twaingato twathire tukihoya tukiuga tondu gwitu ni kuraihu ri tukaekate tukaroka kuma so ni nani ngiumania na iretu acio na tondu watchman ndakioi kesi ya kore yari ri ano kureka rekire nyume wega ngiuma ndauma ri ni ndathire muci no he handu ngukuhutirie ngakwira he muiretu wari form 3 nita my neighbor tumite gicagi kimwe na akiinuka ri ni macemanire na baba witu akimwira ona ngania waku ri era-ini ne thutha ni muku ndamutiga thutha so ni aroko nake ni ngato so nake baba witu akimura tikire thina ndugukimweterera so ni kiroko ndauma ri ndarigiro riu nguthie kuuga atia tondu yes ndirarega nyingateirwo school fees no he na kaicio kare yumiririe ngarigo uria karirigia so ndathie ri kwa bahati ri ndacemanirie na my sister na aumite thibitari aumite gutwara kana akijera atiriri ona mucie gutire mundu tiga gutinda ki ndukiinuka tene jeterera tuinukanie tondu agikaraga mucie haya nie tugikara nginya kindu ithaa ria thaa 10 uguo tukihaica ngari na ni ici icagi ndi ukionaga ati ngari ingikaiyura so twakinyira ithaa ria thaa 11 na riu ndikere na uniform gikinya ndakinya ri nie kiugo kira baba itu anjirire we bite uraingatiro oira uramenya urare kurio kurara umuthi niguo wona uke nie ngimaka na ngirigo ningi ni uria ngumwira na uria ngugite ni ati ni ndiakoretwo ndi mwana social tondu gutire mundu ona ingiathire kwira undu anjitikie so ni ndamakira na ngirigo ngumwira ati no kwa bahati ri he my brother in law nine ni kihinga witu wokite gucera hau na ngiona makiarangi hau uguo ri ngimwira hari undu ndirenda gukwira ngimwita na hau ngimwira atiriri thii wire baba ni ndaire cukuru kuhana ndiraingatiro ni undu wa school fees no mutumia ucio ni arahurire muno bara ona yani the deputy ni arahurire muno bara ni undu wa kuona to make up ni amakire onake na ngimwira ni ona ungijuria no huthirie ni takura tondu nie ira twahinga no guo turahinganire ri nie ndirorie ndiracoka no na kiroko gutire handu ona ngwagirirwo ni kuma hihi ngwagio ni gweterera itwa riake no riu nona nie njukire ngihana riu nitakura ndora ona utwika ndari na live out yakwa uguo so akimaka akijana riu cira tocio gathie atia nie ngimwira ona ni ndiui agithia akira baba witu akimwira kuhana baba witu ni amakire na agikira no mami to tondu ndari ku ndagika iyo ri agiuka agikimwira kuhana ni ndiaragia ngiuka agikimwira kuhana nake mami to kiugo kiria njirire ni atiriri uguo we ni kura urire cukuru ngimwira hindira ingatito ni school fees mutiarikitie na onangania ni aramwirite ni anyonete thaini-ini andu aria metito akijira no guku ndiraigua ati riu uria ndakianite rugano uria ndorire na ndauma iterito nyume ri riu au niho riu anjirire we ni kura urire na rucio ni ngathie cukuru iyo menye kiria kiraria kiria kingi no na ni ndananjuria
kuhana atia na kana ndikimwire kiria gigutumite ngoro na tuindo tu kana kiria githia na mbere na maundu marangoretwo ngigerera ani understand nie ndaheire chance iyo so nie ngimaka ngirigo riu ningi ni atia na bara ire twahuragwo mucii biakeo ndiari bara itheru so ne ndagethire gwiciria kana ingo githie kuhurirwo cukuru ka gugithia atia nie ngitukaniro muno na ndiaraire toro to nderirwo kiroko rucio wikira uniform ne gathie kwiro ni mwarimu nona ni ndanajuria party yakwa ndiaheanire the side of my side of story ndiaheanire so ni ngiona athia kira mwarimu ona no anjigirira igenyo na maundu macio mangi imagine maundu maria mangihanika ngiona ndikwenda bara teo ndikwenda giconoko ta kiu tondo na bara igakoroho giconoko na maundu ta macio ni ngiona ndiyurage riu ni ndiakire nginya ona ciringi 10 tondu riu hende yo ndaheago kiria ndaheago pocket hamwe na fare ciringi 200 riu ngothi cukuru hari handu ha ciringi 60 na gucoka ni 60 so 120 fare ngatigana na ciringi 80 riu ciringi 80 cio mundu aithia akigura ringi gakeki kana kanyamu agikiria na kugo bara so diari na anything no ni nderiragiria muno ko ndari nginya na ciringi ringi 3 ngore dawa iria cietagwo rati no ndiakire na dionire kamba ngicuria no ni ndari determined muno kwiyuraga muthenya ucio riu ngiona na tondu gitu tikuraihu na githaka na ni kwari na story cia uri andu maingira githaka makario ni hiti okay ni kuri nyamu ino witagwo mbogo ni ringaga andu na njogu kana ona ugicamania na muruthi kana ngari ngiona kana ndigithie githaka ndiike githakai ukithaa kia hwaini nyone kana ni ngurio nie ngiona yo ni the best way so data imire haria mamitu ethambagira ithaa ria thaa 4 niguo tucoke cukuru ri nie ngicomoka na ngiura na ngiambata na githaka no githaka ngiona ndigukiingirira na mwena witu ngiona thia na hau go mbere plus ne ndaroraga thaa ngona ndia gucemania na andu aria maunaga nguo na kuuguo na ni mekunjokithia so ndendaga handu gutari mundu uranyona na mbere ya wingirite ithaka ungirora ithaka nyingire ici cia ndaguko Mount Kenya ri ni gukona majani metago Nyayo T-zone so nie ndathire ndakinyire kindu ithaa ria thaa 7 toti kunene muno no ngiona thaa icio ndingiingira so nie ngikoma ku majani ni rungu ngirora majani mara matari matue mara matuito sorry ngitwa majani mara ngirora majani mara matuito ngihitha ku ugu rungu so ndehitha ndarora githaa gia thaa 9 thaa 10 ri ngiona riu ni thaa njega nyambie kuingira na githaka na ni handu urona nginya miti ni mitumanu so ni ndaonaga riu no nyingire ngithi kuingira ri kumbe he muiretu wanyonaga handu na ndiamumenyaga ni aranyona agioka akinjita ona njitire kaitu ndani na kamwire kanina no andakire na kindu miaka 14 kijira kaitu ona waingira kou ri wendo ucoka wi muoyo ngimura niguo ndirenda akijuria ni kithina ngiigwa kwenda kumwira ngimwira nie ri ndenda gukua akijira ndukeyurage kiki ngimuheruka rugano akijira ndukamake nie ri no gwethere wira wa maidi akoro ni uretigira gucoka kwanyu ri no gwethere wira wa maidi kwi mundu heanaga wira wa maidi ona gwake ti kunene no gutware ngiona ta beta idea tondu ona gwikwetia ati niguo ndakionaga ati gwikwega ningi gukwetia guko gwikwega ngiona ta heka idea beta uthie ngethe wira wa maidi ona no korwo ringi no ndeithike gukira kwiyuraga so ngioka ngimuma thutha tugithie tugiikara ga center ine kau uguo tugiikara muno hau uguo ha ga center keho tugiikara muno ngona ni arararia na andu magitiganaga na ndarenda njigwe conversation iria mararia ngugikinya nginya kugia andu makindu thinacara themwe ngimuria atiriri na kai kwa mundu uyu uri ndwara ri na kai kurathi ati andu kamake ona no urare gwito no urare ona gwito rucio tuthie ngikiona ni sawa riu ni naga ndingimwathira muturire wake kana kwao ati ndimwire tuthie na ni aranjira ndukamake wehorera no turithie nie ni gwakinyire nginya kindu thaa 3 ai ni thaa 3 cia kinya ngimwira ai ni ona ni kaba ungitiganire nani no kona ingire muku thaa ici akijira horera eterera hanini mundu ucio niguo atauma kuoi
no korũ tha ici nĩ mũkinyu tũthiĩ no rĩu ningĩ ũrĩa tũrathiĩ rĩ mũthiĩre wa tũrathiĩ nĩ ũranganja mũno mũthiĩre wa tũrathiĩ nake nĩ ũranganja mũno ngarigo nĩ atĩa twathiĩ rĩ agĩũka agĩta kamwana akĩnjĩra kenjĩte mũndũ mũrata wakwa agĩta kamwana akĩnjĩra kamwana rĩ nĩ gũtumagaria karatumagaria tũkiumagario twathiĩ na rĩu nĩ gũtukatukire rĩu nĩ nginya thaa 4 rathiĩ rĩ akĩnjĩra kana kĩndũ thaa 4 rĩ akĩnjĩra nona mũciĩ wĩ harĩa akĩnyonereria rĩu mũciĩ ngĩkĩmwĩra ĩ akĩnjĩra wona wathiĩ rĩ nĩ ũkuona kanyũmba ke hau ũguo nĩ ũkuona agĩkĩndarĩria ũrĩa mũciĩ ũcio wahanaga ũingĩra kũu ĩ ũthiĩ uge ũretha mũndũ wĩtagwo anjĩrie mũndũ wĩtagwo Mwangi niĩ ngĩũka ngĩmũria ũcio no ũranjethera wĩra akĩnjĩra we thiĩ ũmwĩte no nĩwe wethanagĩra mawĩra no thiĩ ũmwĩte ngĩrigo wĩra ũka ũrathiĩte no nĩ ndariga ũkandĩ sawa no rĩu ndirĩ na otherwise ndicoka gwitũ rĩu nĩwe ndĩrona rĩu akĩhanire Musa wakwa rĩu tondũ ndĩrakĩona ngĩkĩona wĩra wa ũyũ wa nyũmba rĩ at least nĩ better tondũ ndicoka kũrĩa ũguo itaramenya ũrĩa kũrĩthiĩ at the same time ndigĩkua so rĩu nĩ ndathire tondũ ndĩ okairĩtu kanini ndĩ na mĩaka 14 ndiramenya ngĩthiĩ na ngĩringaringa na gũkiuma mũndũ we warĩho mũtungu warĩ na hinya akĩnjũria na ekĩrĩte ngobia akĩnjũria ũrenda atĩa ngĩmwĩra ndatũmwo nĩ andũ me harĩa akĩnjĩra marenda atĩa ngĩmwĩra manjĩra ngwĩre ũthiĩ harĩ ũndũ marenda gũkwĩra niĩ tũgĩtwarana nake wega twathiĩ rĩ mũirĩtu anjĩrire atĩrĩrĩ rũgama hau ndĩmũtarĩrie mathĩna maku nĩguo ndagũteithie ngĩrũgama hau ũguo magĩthi handũ itaiguaga makĩaria no ndagĩka ya mũico rĩ niĩ ndaiguire makĩrũa rĩu niĩ ndaigua makĩrũa ndinamenya marũa nĩkĩ mũirĩtu akĩũra mwanake agĩcoka na kũrĩa umĩte niĩ ngĩrigwo nĩkĩ gĩathiĩ na mbere niĩ nani ngĩona nyume mũirĩtu ũyũ thutha njũrĩte no nona kũhĩtũkĩrwo harĩa mwanake arĩ tondũ me mbere yakwa niĩ ngĩthiĩ kũũra rĩ mwanake ũcio akĩnyita guoko akĩnjũria wathiĩ kũ nawe andũ aya nĩa mũkwendaga atĩa niĩ ngĩmwĩra githĩ ndagĩkwĩra ngwendaga wĩra wa nyũmba kĩkĩ akĩnjĩra ũguo tiguo anjĩra ngĩmwĩra tondũ akwĩra atĩa kĩnjĩra niĩ ũguo tiguo anjĩra no korwo nĩ ũrenda wĩra rĩ tũthiĩ ngwethere handũ ha gũkoma na niĩ mũirĩtu ũcio ndikwenda ndeto ciake niĩ ngĩrigo mũirĩtu wa ndimũĩ ndamũmenya mũthenya ũcio anjĩra ndathiĩ gwetha wĩra na gabura rĩ nĩ gwatuĩka rĩu ningĩ nĩ tũoine kĩkĩ niĩ ngĩtukanĩrwo mũno rĩu niĩ akĩnjĩra tũthiĩ gwethere rũciũ rĩ nĩ ngamenya kũrĩa ũgathiĩ wĩra niĩ ũndũ ũcio nĩ ndonire rĩu nĩ ndonire nĩ kwambia gũthũka no rĩu ngĩrigo nĩ thiĩ kũ mũirĩtu nĩ orire na thiĩ mwanake ona ndioĩ rĩtwa ona ndingĩkwĩra rĩtwa rĩa mwanake ndimuma thutha rĩu niĩ ndĩ ndatukanĩrwo niĩ ngĩkĩona ũyũ ũrakĩnjĩra atĩ akorwo no wĩra ũgwethaga no ũguo tiguo anjĩra rĩ twĩke atĩa tũthiĩ nguonie kũrĩa ũkoma rũciũ na nĩ matũkĩhĩtũka gwake ngĩona ndanandwara gwake so ngĩkĩona ngĩkĩigua relief somehow ngĩkĩona nokorwo andwara handũ hegega ngĩũka tũgĩthiĩ athiĩ rĩ kwarĩ hĩndĩ ĩno tũthi mũndũ akoretwo tũma tũtũ twĩtagwo tũmbambe gĩtiribũ-inĩ gĩa tũmbambe so akĩhũrĩra mũndũ thimũ akĩmwĩra ũka agĩũka ũrĩa wokire arĩ mwanake mũnini onake ndarĩ mũndũ mũkũrũ esachi na ciarĩ ciubu ici cianake ti nyũmba nene hau nĩho twarũgamĩte auka akĩmwĩra nengera cabi akĩmũnengera cabi akĩhingũra akĩnjĩra atĩrĩrĩ gũkũ nĩkuo gũkoma kamũira tũmenyete wĩra ũcio ũretha kũrĩa ũkauma ngĩmwĩra nĩ sawa akĩnjĩra wona ndaringaringa rĩ nĩ ngũkũrehera irio nina nĩ tondũ ndiarĩte mũthenya mũgima rĩ ngĩkĩhorera ngĩkĩmenya rĩu ũka kũringaringa na nona mwanake onake nĩ mathiĩ nake niĩ ndatigo kanyũmba ndenyiki ngĩkĩona basi gũkũ gũtikĩrĩ kũru ha niĩ njikaikarĩte rĩ ngũkĩringaringo niĩ na ũrimũ wakwa ngĩhingũra ndahingũra rĩ niĩ mwanake ũcio ndaiguire nĩ ta nginya gũito anjita ũrĩa warĩ mũnene ũrĩa ũndehire atĩ nĩ wĩra wa ũmĩindi na rĩu nani okire akĩamba akĩhara tekũhutahutia rĩu ũrĩa mũndũ aregaga rĩ ndaiguire nginya akĩnjitaita rĩu niĩ ndageria kuga mburu ngona ndauga mburu-inĩ ũũ nake nĩ aranjĩra atĩ na kamũndũ gaka kangĩ rĩ nĩ karamwĩra atĩrĩrĩ Mwangi tigana na maũndũ macio akĩmwĩra githĩ toho merehire gũkũ ũguo rĩu niĩ ngĩtukanĩrwo mũno
ni nani ndageria ndang'ang'ana nake na ndiakire na hinya ucio ri ni ndiraremo ni mwanake ucio ni aripire na ndi expectaga undu ucio tondu nginya ni anjirire atiriri guko no ngiuga mburi we niwe mugeni guku tondu ni ndirageria nginya kugiriria no ni araguneka na ni aranjirira uguo nake one ndaigua akimwira mutigana maundu macio ni nginya ndirera kamwana atirira ndaiguire ke mwena wakwa ngai ndumwire kamwana ri ni kaiguire uru muno na gaikarire hau gatiatindanire mwanake agikorekire akirikia ni njikarite hau ngirigo ni ngome ni njukire ni thina kuni ndi ndatukaniro githemba ki ona ndiura ndekire actually no odora ndacokire kunuti ni ndaiguire kiundu gio kiuhehu na guku thi ngirigo niki to ndiari menyete maundu mangi na gutiari thitima kana anything so ne ndaiguaga hari undu no ndiramenya niki gia thina mbere so na ngaigua nita hari tita period irauma kana undu tocio no ndiramenya niki kirathi na mbere giuka ni riu ndaraire njikarite thi utuko mugima na mwanake ri agithi kuria thire kamwana gagitigo riu utuko ni ndakiraga atiriri kai ndunjire uria ngwika akijira riu ni ndi uria ngwika ndi uria nguguteithia kiki no ani ndina kuhutia ngai kira riu ni ndaikara ngiri kuhaga kana ko ni no gatia hutirie kamwana kau ona ndingikwira rito ria konako nie kamwana gugithie gukia 11 ri ngwiciria ni ndahenirio ni gatoro tondu ndiareire toro ndathitukire mwanake okire mundurume uyu okire na ni riu tondu ne gwakinyire gukigia nginya utherie na ndio hau ri ndarora nguo yakwa ri ngiona ina thakame riu ndiamenyeka ni period kana bleeding kana anything riu ngioka akijira atiriri ringi tigane undu murandehereire maundu ta maya ri no ani maundu maya ni ona ndirari njeke maundu ta maya riu ni ndarigirwo ni uria ngumucokeria akijira riu nguo ici ri ni ugucenjia ti njikaru wega ngioka riu ni ngicenjia tondu yari njikaru uru yo thakame aruta kugucia gucenjia riu kamwana gaka gakiro kahe ati kanyatha gako na ga t-shirt ati hure nguo ngihura gutari na andu area kwina andu no ni uria wonaga mwanake akirota haha lege kwa nyina ni some meters away lege themba kiu ni kubuka mwanake ti mucie yani ti mucie wa mundu mucie we some meters ti ati ni kuraihu ni ndirona na ni ndirangecire ngi muciura niguo wa maka mwana gaka no ni uria ngukwirite ni ati ni ndi ndakorwo ndi socio so ni maundu makwa ni ndesovagira so riu ni ngiciria hi no ndikiure kana ndikiure ingigika ni ukuhura nguo nguo ni nguhura tondu nona ni ciakwa ngihura ndahura nguo ri ngianika mwanake akijira riu ugwika uguo ni marakuheire irio matinahe irio mwanake akijira riu ugwika uguo tuthie ngakuhe cai ugietagira nguo ciaku ciume ni ngiona riu tondu ndu no ahanika ri riu ndore ingika ri no ndikimumire thutha akakihe irio kana riu ndikiui tondu ndirona kuria ndacoka ni thina ndacoka na guku kungi ndiui yani guku nakuo ndiura kuririgia so ni mwanake ngiuka ngimuma thutha na tugithio gwake twathi gwake riu kuria ndamwitite twathi ri akihe gacai wari cai mutheri nginywa tugiikara kuu uguo no yari a distance kari ka distance ti ati ni handu kwari ginya uria mundu agikuingiriria tutumu uguo hari ka distance ti handu hakuhi uguo hatiagite ringi almost a kilometer ringi estimate guthie ginya kuria kungi kura kungi ni twathiete distance nene kuwa njira gati athi kunjethera nyumba so ni handu hanene na no nyende kuga bado ono kiuga ka ni kwari miciiri ni hakuhe na githaka muno iyo ane yo miciire ya mbere ni yo miciire ya mbere guti na miciire na kanyumba ka mwanake ri ni isolated ti muno no ni ka distance na plus ungiarorire ni thaa cigana ri kwari riu gukinyite nginya thaa 5 na kuuguo ona ndorona ta kwina andu ringi andu ni makomire na riu ni kuraugo kwina nginya ngui ni iragamba muno ku ndiu cia kigambaga niki ndiu ka ni commotion ino itu so ni undu wa kiundu kiu uguo ri ni ndonaga ona hino korwo ndaia kuma ngithie kura ri ndio ni ngui icio
na kio uge auma muici to ni aranjira gutie mundu koi gukona no tuge wi muici so no na riu nie ngiambage riu ngigetigana na maundu macio ngimuma thutha tondu ndari muhutu biu riu yo ni thuko hakuhe yake ritarite riu akihe cai ahe cai tugeikara hau uguo akijira ikara haha tugeikara tugetinda ngimura tutithie unyonie kuria ndigira ndanika nguo akijira ndukamakei riu ona urikomaga guku na sister yakwa nie kirigo riu nake riu macio ni maundu mariku no riu ngona ati kandigikara na sister eno yake riu ninge noigua ni aheni undu ungi kandigikara na sister eno yake no ti sister nyonete akijira sister yakwa ye wirai okaga hwaini no ukomage nake nie ndire na uru nawe ni ndatiganire nawe riu ni ngona kandigikare kane ate no ninge ndengetua kuma ri nguo iria njikirite reti ciakwa riu ngona ta hangirehe thina ona ngicoka mucii ngucoka njikirite o na nguthie kuuga atia na guti mundu ngi understand story ino yakwa no mecirie ni ukora ndirari naguo obvious nigo magwiciria nigo majici ndonire ni mekunjiciria tondu the moment ndakinyire ciugo iria nderiro no ria ningi ndathingatirio ni ndonire hatire bata out ndona ngi explain haya riu nie ngeikara gugikinya gathaka hwaini na true to his word ni twaumagarire akijira tuthie tugatunge my sister tukimutunga ati umite wira twamutunga ri niguo okire akiruga o utuko na tukiria riu cio ni sister yake riu sister yake na ni yari na kana tukiruga twathie uria andu ndiciragia riu ndirathie gukoma gwa sister yake oyeri ndaiguire era muiretu ucio atiriri na by the ku mucio ucio ri mamu wa wari mukuo kwario ithe na sister yake igere sister ciake igere kama kari almost my age na mwanake mukuru hanini kungira probably adigete na ta miaka iri uguo riu ngioka ngiona riu ndeciragia na riu ucio ni akunjitikira akira ucio atiriri ngithe ndikwira ni ngahikania ndirahikirie muiki uyu kaire tugaka ai ngiigua uria mundu ucio ariga ngirigo auga atia o nake ri akijira karibu muno family ai ngithie kwenda kumwira uguo tigo no riu ngarigo ngumwira atia na ngumuhe rugano atia akijira ni andenda guthie gukoma inde muno muno nyuma wira na ni makiumite wira tukamutunga ni mwanake ri andwarire o nyumba riu yake riu ni ngiambia kuhana ta ngugwitikira guikara okuo uguo ngiona riu ndigiikare riu ngihana riu nita ndikiuga nda ukihika tondu riu niuga ati ni arahikirie na no na ni mundu cio ndia muwi beyond that ni ndereto ndathi gwethera wira ati riu ndemutumia wake ni undu cio no amakirie muno riu thutha wa I think muthenya uyu ungi kana thutha thuko igere muire tu ndathire wira akijira ndimuhurithie nguo tukihura nguo na nguo iria ciakwa itire cioka nguo iria ndahurire kure itire cioka na kamundu kau ndingi kwirora getago ati njurirerie thie ngethe nguo na ndirarigo ngwambia kuna na ngutariria ati riu ni ngioka ngiona riu riu ne ndakihana ta ngoikaikara hau uguo muci ucio na riu ha ndiraikara ndiramenya riu nginya ura kurithi ndiwe kana ni ndicoka na guku cukuru kana ni ndigeikare kuo basi na ndiganiro ni maundu mara makigere ni mathiite no for the first time ngikiona ta hena gathayo kanini except kiundu gike kiambite kuhanika riu ngimuhurithia nguo hau go tukihura nguo ri muhitu akijira atiriri na riu ri Mwangi ni arakwirire uria akoragwo ahana ngimure tondu akoragwo ahana ate akijira atiriri Mwangi ndakwirite uria akoragwo ahana ngimuria tondu ahana ate akijira ni ndi uria ngukwira no Mwangi akoragwo HIV positive yani akijira directly kijana yu hagikinya hau ri mundu ndakiharagiria nginya ithanduku iya kiu kiari kiugo kirito muno hari mwana miaka yakwa oye ni ajirire oguo ngirigo kana ni kumena amena kana ndu kirigo ni nginya mukingo tena guo Ngai ni ngiona riu ni guku na riu ni hindi ria ni riu thuko ici titatene tondu amune akinyuaga dawa na agiturira wega riu hindi yo ni riria stigma yari iguru
ukona mundu ni ara tuika stigmatized na ni ara thekerero ki uguo maundu ta macio ni ndonaga ona ndingenda mundu amenye ndeto ta icio so ngiona ona ndigũcoka haria haitu ngakuire ho riu na ndetikite ni miakera andu makometikite ati warwara murimu ta ucio it's the end na ndari na miaka 14 ni undu ucio wa makia riu ndatwikire ndaiganithia ngiona riu reke njambe njikare haha njike mathabu haya twarikia kuhura nguo ri ni mwanake ona ndiahotire kumuria ni kumaka ndiahotire kumuria no gwakinya thuku igire tondu nducio no andiaga mutwe muno ri riu ngimuhena henereria ngimwira ni nguo ici urahea hea hatunyatha na tubandiri yani tubandi na tukire tutirangenia tutithie tugera nguo kana uthie ungirire okongoro haha keke riu kihana ta ngumuiguithia tondu ndonaga riu ndingenda guikara na mundu wa muhiriga ta ucio tondu ndona nginya ni ta nginya kionuhi riu ngona ni anjikire uru yes no riu ona uru uyu ri ni ta nginya kionuhu ni ngioka ngimwira athie nake agitekira tondu ni ndangimbitie kumuonia riu ni ta ndi serious ni nguikara hau uguo hake nguo igithie igioka nguo cioka ri na ni ngwenda kuga tondu nguo itiari undu muhuthu tondu nguo ona miaka iyo mwana kaingi niwe wethukumagira majani ni riu nguo ungiateire hatiari itheru ni ukura ngiro majani ni ukigura nguo te at the same time ni ndirarigo nguthie kuga nguo ciathire ko na nguo ici ndathie ni ciao so no nginya ngia ng'ang'anire yuka nging'ang'ana na nginengero nguo ndanengero nguo ria ndacikirire ri ngitaima ndataima ngioka ngiura na ngicoka na kuria gwitu no riu ndiracoka ngimenyaga uria kuria ndiracoka nikuo kunjagirire no tondu ni ndona kiundu gike na kiamakia ri no menya riu ni ndarigo uria ngwika ngiona ni kaba ndigicoke mucii akone gugithinjo thie ngathinjo ngicoka ni ndacoka ona guti mundu wanjuririe kiuria matiganire nani no ni ndarumumaga thakame kaundu uguo ni ta bleeding no ndiakire nyingi no ndaikaraga uguo kaundu ngiumaga uguo ngibreedaga kaundu na undu ucio no wathire muno ndaikara ri ni aria ne mwarimu uria wanyingatite na principal wa cukuru iyo ri ni mahuriro thimu makiro ni ndokire no nake mwarimu tondu ni amenyaga hari undu ahititie naguo ri augire njoke na ndikorio kiuria so ni ndacokire na uti mundu wanjuririe kiuria na ngithi na thukuru ndacoka uguo na aciari matinamenya niki gurathire na mbere uti mundu nderio uti mundu wanjuririe uti mundu wanjuririe ndariko funny enough uti mundu wanjuririe ndariko okay so ni ndacoka cukuru ndacoka ni undu ucio no wangiaga muno no riu uria ona nginya gwiciria wangiaga muno ri ni uyu wa ati mwanake ucio akoragwo HIV positive niguo riu undu ucio tondu wangiaga muno ri ni ndambiriirie kwenjia isolate na riu oguthekerero kuria ri no gwathire na mbere na riu ndagikera ndorire na mucii ri ndeto ni ciakinyite cukuru so mundu ni akanjuria urari ku kiki riu ni ngariga uria ngumera riu ni ndokire ngenjia isolate riu prep shege ciakoragwo hau uguo mbere ya prep cia thaa imwe uguo nginya thaa ithatu na nuthu niguo twathia ukoma ri nie bitu twaria sapari ndathiaga ngehitha na kuu uguo na ndatura ndeikaritie ta mbogo ya ndwiki riu ngoka ngeikaria riu nao head girl ri ni anyonaga okay na ndamenya niki giatumaga ndeikarie so ni ageraga hau uguo akanjira we uikaraga ona guku kiki no ndaonete mahitia makwa mangi tigo kwihitha na kuguo thutha wa dormitories riu njikarite fiyo riu ona ngwiciria andu ni gwathiite tatamu imwe kana igiriri na handu hau hagituika like my comfort zone ndina kune ndaiguaga ndi better gukira ndina rutori niguo kire gukiumira kiundu okay gugituika ati ni kuroniro njohi na kuthutha dormitory okay riu gwatuika ni kuroniro njohi na kuthutha dormitory ri nie ngioka ngigweto ati ni ndindaga nako okay no riu deputy ni akoretwo ena kigiraji nani kuma hindi iyo tondu ndiura gwathiite no kwina probability principal ni amuragitie ciuria na akamuria riu ta mwana ucio kungikinya ni orari ni ona no twiro
na akorwo ni aheanire story ule yari ri no na ena uhutio riu ni akorwo na kigiraji no ndakiumukanagia so hendera njohi yo yonekire ri gwatwikire deputy ugire nini okay nie nani tondu ni ndakoretwo menyerete niona wanjuri undu aithangire na wanegenia muno go confront igwire tini ri ni ndamurie no rume ngimwira ni ona ngiuria ona ngithie gwito baba ito ndanyuaga njohi agikoti mundu nyuaga njohi ri ni njohi ndarutana nayo ko akiuga uyu ni mundu nyuaga ndawa cia kurefia guti mundu nginjuria kiuria taki enomo akiuga gutingihotekeka riu ni deputy ule wa kurete bado akiuga uyu no nginya ngikoro akira the principal madam amwitire madam uyu no nginya angikoro hari indo ci thiine wa kiria wa ithanduku riake ngirugamiriro ni matroni ngitwara ithanduku niguo ndikari hingure ndute kindu ngithie ngikuwa ithanduku na Shafi ndatigete ndimunengerete akinjira thi urehe Shafi ciari kirathi ngikuwa Shafi ngithie ngimunengera akiuga uthie urehe roka yaku na ndukahingure ngithie ngiiga hau no coke uthie domu urehe ithanduku riaku na matroni akinugamira ndikahingure anything twahingurire hau uguo magietha gutire kindu monire thiine wa ithanduku riu magietha roka-ini magietha gutire kindu monire. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara yo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga ma celeb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bangalo tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndina cio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguo ci haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ngitagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucie wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ini cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria broti ici ciina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwikaribu sana hura na beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana akimwira atiriri madam uyu no nginya ngikoro ahithaga indo ciake na nja na nikio nyamu yo turamionire na nja timu wana mukigu nio kuhitha yani arahitha na nja tondu nio no twike check up ni undu cio no amakire muno tondu ni in my life diari huthirite anything drug kana nginya njohi ona diori testaga riu riria mathingatire muno ri
deputy ria thingatire madam muno akimwiraga ndira njegio ni gutuika expelled ri madam ucio amwirire undu muhuthu akimwira muoe na indo ciake ciothe o muinukie kwao na ndamurora maitho-ini ri ndakenete ni iguire uru muno ni undu ucio tondu na korona kindu na nionaga ndi innocent auka akimwira muingate oguo urenda muingate mutumia ucio ni anguire yani ndakuirwo ni driver na school van na nginukio na indo ciakwa gutire marwa ndandikirwo gutire clearance nginya ya gucokia mabuku ona gutire check up ingi ndekirwo tondu ni nderirwo coka ndomui in case he kindu wanikite ri tatauro ri kana anything uigite thi ri including mattress yaku na beddings ri uthi ukue ni matia ndoreire kana hihi ona he kindu kia mwana ungidaia cikirio ngari-ini na ngikuo mamito nderito gutire anything mamito nake athite kibarua riu makinya makorire my brother nyingiro njikare ngari-ini my brother akirothio twetire mamu wanyu mami agithia gietho kuria athite kibarua na agiuka kare deputy akimwira twakurehera muiretu ni aturema mami tu akioya rucangi hakuhi amunde maitho we keke urue ni kurakara of which rege ndeke understandaga tondu nona ni thina wariho yani gwitu kwari thina so na hihi ginya ni kwaga kurio wega niguo ndihiro cukuru so ni ari na hasira na machungu muno kwa imagine uyu ndiramuthomithia ndirathi barua nake no maundu no ndathibite guthikiriria ndarema andu aya niki matia ndakoretwo uga so deputy ri akimwira ithio ni twathi ona ndatariirie makiria akimwira uyu tuona njohi na turekuira niwe mwene njohi iyo mami akinjuria kuma ri agikorwo ginya guku gwakwa baba anyu ndare anyua njohi ri ungikorwo rutanitie ngimwira ni no ndie ndanyua njohi na uheaga ciringi 200 haha ngathi na 60 gacoka na 60 ciringi 8 mama njohi no yume ciringi 8 ni ndakinyite yani gukorwo ginya na gakarinji gakuria ciuria akiona nganete ndaria ma agitigana nani tuikarite ri no principal nike ni agwika ati uguo ringi deputy ucio na nowe waku nowe wahurite na nowe watumite ginya riu ndekiure tondu na wathomagira thukuru iriku yetagwo Garugaos na deputy ucio etagwo atia etagwo Mrs Murigo ari oho ndire shua riu mutumia uyu ri ni iguire uru muno uria wari deputy principal na etagwo atia principal ni arigite gupasi muthenya no problem tio tidoke mugweta ni wega ndimugwete to ni andeithirie muno mutumia ucio etagwo Mrs Wawero okay na arahurukirio mweri uyu yes okay rest in peace arahurukirio na arari CEC aya county okay wa Kirinyaga county I think arari wa education mutumia ucio akihura thimu ayoka akira mami atiriri ni mwana waku I'm very sure she is innocent akimuria na kimami akimuria ati aikora innocent na ndowe munene ri uragire kureka athome niki uratumire ingato niki akimwira he undu ngukwira nie ne ndiratuika transferred to another school na ndirekire mathabu mana ihenya mwana uyu waku ndamutiga cukuru ino na tondu uyu ungi ndara transfer niaga thukiria mwana aku githomo na tondu hau ari tondu hindi one ndakinyite ginya form 3 mwana aku ndakanona cukuru ingi na mwana aku niaga thukirio githomo so njitikiria please gwethera cukuru ingi njega o teno yakwa na ndigukurihia anything nie mwana ucio ni nguteithia gukuingiriria cukuru ingi ari mwarimu mwega ucio no
na no gwekire akindwara cukuru na akindwara kundu kuraihu gwetagwo Mukuru-ini Girls no sorry Mukuru-ini Gathungururu Girls na ngithoma na ngirikia no na he maundu marangia so githomo yes nekianjitikiragira no ni ndo maundu maramathia na mbere ri ngakoro sometimes ndire sawa uria werirwo hari ati uria ari mwaru ucio ni gwo ndu ria ungiaga na anything tondu hindi yo ni gwokaga andu ametagwo counselors gutu counsel cukuru uhoro wa HIV ri nie ndeto icio andia ciendaga tondu ndariu ndamenyete ndi murwaru na ndawe ndi murwaru tondu tweragwo ungika na koma na mundu we HIV kana ona kumukisi kana ona gushare a razor blade maundu ta macio ni ngona giki giakwa kiundu ri kiu no nginya ni directed na HIV so ni kuti andu ndathire githimo no ni ndeturaga ndikuagira ndi murwaru okay so ndocio no angiaga no gutikire mundu nderaga so ona kure ndathie ri dia corridor de sawa ati ndikihana riu ati ni ta a new life hari undu urangia na ku thiini so ne ndathire na ngirikia ndarikia ni ndahitukire timo no research no ni ndahitukire na ngithie ngitwarwo mo university okay ngithie ngika diploma okay riu wathire ka diploma yake ndekaga ya business management okay riu ndeciragia no ndengirikia ri no advance rege njiketa become hindi yo yakire marketable muno niguo so ngikingĩrio cukuru ona ni harambe yekiro na tondu ni ndanyitaga githomo initially muno ri ona tha icio ngithie na hau urie mundu wiciragia ng'ani agire grade iriku ri andu ingi no makwire ona i so riu ona ndu ria metiro ri ona mero ni degree ri metikiri ihenya muno kuringana uria manjui ngiuka ngigikiro harambe na ngikioneka mbeca nini na ngikingĩrio so nino ndirathoma no ndirathoma ri ndina thina no na kuria nyumite ti ati kwe ni werapu tubesha tutiraigana no ni njega tondu no menya andu makianite na ngoro theru no ciandeithirie so riu mbeca ici ndiraheo ndaheo ciringi 3,000 mweri na ni kwari na inflation ni ndirikanaga mutu umaga makiria maigana ri kindu no 3,000 ndiraheo ri hau niho nyumba ri tondu ndionire hostel nyumba yani hostel cukuru ndakomboreirwo nyumba ya nja nyumba ya nja ndarihaga 17 maina thitima itiaga magana mana no riu estimate la frere ona tungishe 150 ri da nyumba yari aga 2,000 so nyumba yari aga 2,000 ndatigariro na 1,000 imwe riu 1,000 imwe ri neo data tondu ni muritu mo cyber okay neo gacuire neo irio neo kirato githirire neo welfare tondu ukona welfare thini wa macukuru regi ni ukora regi he mundu wa pasiro ugo mugagichanga neo everything girie emwe okay so nie ne ndararagira kaingi so ni ona kaingi ne ndararagira na ngatindira no ru kaingi ndamekaga sure ne ndagura mutu taire na shukari na maguta ma stofu tondu rakoni taginya muri ndwari na hinya ndageragia muno kwa gwithamba na mai mahehu so ndageragia indo icio muno ithatu ngagura okay so riu mutu uyu ndagura ri ndakoroga go curu ngekira shukari kaingi ndaturagio ni ucuru no sometimes ri ni ndakiriaga uguo rita rimwe once yani once na ho ni ndakiriaga wega no na ni budget ya 1,000 mweri na ni nyendaga kuga ucio niguo hoti uri aciaria kwa mari naguo niguo so ndienda kuma blame ndingima blame ni undu ucio riu tugiikara gwari ire tumare na tumaisha twega aracenjia nguo guo keke oria angihota ndariragiria maisha ta macio no ndiakire no hoti ucio no ni ndonaga ni he andu ndonaga uguo ngeririria uhoro wao riu tuthiete uguo hindi mweri tugicamania na mwanake okay akijira nyonaga ukiuma cukuru iri ai na ni ngwendaga ni ngwiriragiria onekaga kiki
ni muyo mwanake tukiambia kugia ndugu ya kwaragio ndugu na ndu wathi guthimo umenye kawe sawa ni ndathi guthimo ndugu ya waingihire wandi menya kandi sawa kandi sawa na ndi naguo ona ndingiendire ona ingiguire handu harathima no tondu ni kwera gwandu mathima gathimo ri ni ndiakuhagiriria handu ta hau uguo riu ndaugite njikare uguo akone ngagikua ngakua gutari mundu uyi niki kianjuragire tondu hindi yo niguo ndiratinda ngiuga andu ni maugaga muno warwara weno wakua niguo so riu njikarite haha uguo mwanake nioka anyonia kawendo itamenyerete muthenya umwe ri akinjita riu nginya ni aranguragurira ranji kindu itariaga riu ngiona kweri ha ni ndambie kuona mundu mwega muthenya umwe akinjita githakia hwaini riu ndakoretwo ngimwarariria tu maundu ngakimwira kuhana makija renda uke tucemanie handu supermarket ye gwikira shopping tugithie supermarket twathie supermarket ri ni mbeca itari ndona ri ndacionire na mwanake ucio ari student ndari student arutaga wira kambuni-ini ni anjikire shopping ya ciringi 31 hindi uri miaka iriku titane muno no 31 irakire mbeca na hau ona thaa ici no mbia mundu wikire shopping ya 31 anjikire shopping ya 31 ni ndie ndona shopping teyo tu maguo designer irato na arogotago arogotago akiguithagia tutiretwo tuguo twagutindiko ri ndiwe twari tuigana twari toraini tukiyura ngiona ni ndie ndona uguo kuma menyerete shopping ya magana niguo riu no ni ya ngiri 31 ngiona riu ni ndakinya London acoka akihurira nginya mukuru witu mami witu thimu kimwira kindu akaku ndenda gukahikia kimwira gakire cukuru akimwira ni andire na ihenya bata ni nduike formally introduced thiini wa muci ucio kiki ni ngikiona mundu mwega ndi ndona mundu mwega uguo akijira tuthie mucie hai tuguthie nginya mucie agekaga shopping kega fiu na uri aririe ta muthuri na hindi yo ekuwa nginya muthuri muthuri waku rika ria baba ni mugikuyu mwanake ucio ndari mugikuyu ari muikamba no muthuri yo akuwa ni mugikuyu ni twakinya mucie ni ona aciari matianjuririe kiuria manjirire ka mundu gaka gationeka gekoru kararia wega no gimai tutinone murui no wekiambe urikie kicukuru na tigaritie ta semester imwe ndikie cukuru no riu ni undu wa ndugu ino na gukena guku ri mwanake ucio ndwakorio tukionana kimwiri haya twakorwo tukionana kimwiri ri no rimwe riu uria uinukaga uterite mundu ri kiambia gukora ahiki ndakora ahiki tofauti gwake ngithie gwake kumurora riu ni ndakora ahiki tofauti ri dai tukiambia riu nginya kuharana ona rimwe tukirwa no twarwa na mwanake twarwa na mwanake ri ni ni tondu wa tubeca ro twaheahete ri ni ndoi kada ciganona nona uria wonagio konio kadana ni mukora kadana mako akora nona ni ngikora mundu umwe ngimwira atiriri he mundu ndirenda muthimo thiturire mundu urangia uria andu makiaragia ukero mwanake munari ni ahuraga andu kana no agutishire mundu ngikora mundu akijira tuguthie turi atatu riu tondu ni akoretwo mwanake uyu akihe mbeca ri o ici ciake nocio ndahuthirire ngietha nake ngietha mwanake agietha ngiri tugithie twathie ri tugikora muiritu ungi ningi tofauti ni anake amakijira atiri muiritu totiwe mwene mahitia ri ithu turenda mwanake uyu tumwaririe tumurie niki areka maundu ta macio haya mwanake ri nake ni gukokaga riria okire ri akituona mbere akiura agithi borithi ora thi borithi athire akiuga tumubangiire njama ya kumuraga na maundu ta macio no twathiite gathaa themwe na kwari andu broti ona muiritu tutiamwikire undu auti undu ndamuririe o actually na muiritu ndamuririe ngani eko akijira ndarikuo ngimuria we no mutumia wake akijira ngimwira ni sawa o kari mwira mwari wa nyina ni egukite mwari wa nyina uria witago ngani riu rito riakwa ngikimwira no tugithie kuma ri mwanake agituona na hakigia mundu kumwira gwaku ri muiki uria mukorago ndugu nake ri aingira na arume atatu
so no ona gwiciria mwanake akiona ta abangirwo kuraga agithi borithi athi borithi thigari ni cianjitire tondu cia coka ri moka na muthigari tondu mwanake ugite ndarathi ri coka thigari cikihurira thimu ni aheanire thimu yakwa ngito ndeto twacira ri mwanake ni ndamwira uria kwari ri muthuri ucio akinjuria riu weri wina miaka igana muthigari riu kiona riu maundu ma rume kiki ngimana ni ndona thina ura munene ati nginya arathire kunjambithia muci athiete kuga ati ni ekuhikia riu ri nona ni giconoko nake muthigari akimwira ni urahitirie kiki na akimwira ni kuringana na kesi ino yanyu ri ni kesi ya wendo so ni ndigwika atia ndikuingirira no we muiritu uyu ri acio urarehete ri ndukana marehe ringi tondu uyu angiona thina we nwe tungikuira na ndeto igithira kumbe muthigari uyu ni ya maintain namba yakwa na ni ya maintain namba ya mwanake twaikara twanina ta mieri iri riu ni andatikana nake njikarite oguo ri ngigwa thimu ya huro ngiona ni namba ngeni haya ndona ni namba ngeni ngikioya ndoya ri akijira no arika na muthigari wa gwitete hana uka borithi station ni ngioka ngithi no ade student no ne kurikia ndirathi kurikia akiuka ndaingira ri anjitire ritwa toto no ndakithira kamwiri kanini hindi ucio no korwo ni angi akinjitire uguo toto niguo anjitire kijira toto ka hapo ngigeikara thi ngirigo niki kirathi na mbere no ndarora haha uguo ri ena tuindo twiho na nginya tucuba twiho ngirigo niki kirathi na mbere akijira atiriri mundu uria amwarehanite nake riu ni akigwetire ri twaita ndingienda ukimugweta ri twa thaici akijuria ng'ania ri muikara nake atia ni mwakomanagia ngithiete mwirite ngimana ithia kwirire kiki ona kesi yokite andu ti akiaririe akijira na riu ri ni mwathimito ngimwira aca akijira na riu ri no ye guku cero ngimuria na riu cero ni undu wake akijira ni wici no icio ticio indu iria tumite anjite akijira ni ndi muciari na nikio ndagwita ngwenda gukwira atiriri dawa ici ri no ene cia ndu ngimuria ni cia ndu riu ciari tutawa akiambia gucuga cugia twari tukimikebe-ini muthigari akijira ni ndi muciari na ria wokire ha ndakora ndonire wikaire tu kanini na no nyende guteithia muciari waku angiigwa maundu marahanika angiuga ate riu ngimuria riu tondu dawa ici ni ciake akijira terera agita muthigari wari hau tondu ari muthigari wa ranki ya iga iguru ari nginya na ka office gake kimera agita muthigari wari hau akimwira ndehera ng'ania mwanake akiruto cero riu ani ndamenyire akiri cero akireho akiurio we ng'ania akirugamite hau we ng'ania dawa ici utwerire ni ciake akiuga ni cia HIV akimuria na riu ri unyuaga yani ukorwo murwaru na niki kitumaga tondu nginya kesi iria warehete haha ciari mwaharanagira iritu niki kiratuma unuhe ciana ciene akiuga nani tondu ni kunuho ndonuhiro ri ndaugire ndeiyaga riu guko uiguire anyititwo kesi ri no nyende go explain ri kuri arutaga kambuni ri ni aiyite na aiyite 1.8 million tondu niwe warugamagira mwena wa warehouse so besha ici anengeragwo kaci akaiga nyumba akahitha nyumba so ndaikere anyitiro ri athiro athia konania kuria besha iri athie kuonania ri niguo marutire the wa gitanda ri niguo marutire dawa na orio ri akiuga ni cia HIV auga ni cia HIV ri agiuka riu niguo riu ndetiro ndungu cia muthigari ucio ta muciari akimaka akiimagine ni iritu igana akoretwo akihuthira na ni ahuthirire kiuga atiriri ndaugire to ni kunuho ndonuhiro ri ona ni ngonuha ciana cia iritu nacio cithi cigitambagia turware ithuothe tukue Kenya ngima icio nicio ciugo ciake exact muthigari ucio akimurora na akindora na tha muno ni ngiona no ni ngiuga na ngoro ati ni ana kongo murwaru ona ni kare so na diahani ta ndamaka ningi muno yani ne ndatuka surprise still ngiona kai murimo uyu urakinjetha ati loud tu rugioka
kiona riu nie riu hato akinya ri ndi murwaru gutire possibility ati haria ne ndahonokirio ni Ngai riu haha uria hoka ri ndi murwaru riu muthuri ucio akinjira atiriri ikira ingika ri nigukwandikira tumarua uthi haria uguo thibitari General Hospital uthi uthimo wakorwo wi sawa ri uge Ngai arogoco wakorwo tari sawa ri wambie ndawa tene no na ni ndirenda kumuhe kirugano kia haria mbere so ni ngimenya atiri ona akorwo ni andoaria ri ni sawa ona nduraga naguo hihi no ndiathire guthimo so akenyandikira tumarua no guterwa ndaterurire na ngiinuka ni ngimenya riu hau hakinya ri riu ona ni ndikenda kumenya I won't care ona ni akone kurwa ndi murwaru ri ona ni ndike utambi so riu ni ndatwikire mwana very careless riu ona ndoka nginya ndambia kwandiko wira riu ni ndarikia cukuru na ndonera gabarua no guku ndauta wira ri ni muno ri ona ni ndiranywa nginya njohi itawi riu njohi ire itari nyuite ri ni ndokire ngiambia nginya kuminywa tondu riu ni ndambia kuona muturire wakwa no wa hingicanire fiu so ndauta wira no nginya hwaine ri ndirathie na kuri uguo irabu nganywa njohi muno na kiroko ngaruka wira so ona ingiathire jamania na mundu ri ona sometimes ona dia tindanagira kani murwaru kati murwaru I didn't care riu kumania na hau uguo ngiuga okorwo ni kurwara ri ni sawa na ngithie na mbere na ngimtura njui ndi murwaru so no ni stress tondu rucio no andeaga muno ri o kiundu kiria gia gwiciria kwiyuraga ri no kianginyirire na hinde mo ngiuga ni ngunywa njohi nyingi ngerie kwiyuraga ndi muriu no ko ni nguhota so muthenya umwe njikarite hau uguo ri riu nginywa njohi muno ri ngimenya athi ndiguthithie ngari na ngithie ngigeria no ngari ndiaguthire na kwari utuku ndakinyaga nyumba nginya sometimes ithakenda cia utuku na thaa igiri ni njagio ni kuroka wira ndatwikite desperate na ngemena na ndari very lost ona ndiora undu munene riu ona rimwe sometimes mundu ni anutaga mundu ndakoragwo sawa no uria ukionaga Ngai agagikufavor ndiakinyite nginya gukinya gubuto wira tondu wira wakwa akionekaga uria sawa no ni ndonekaga ndikoragwo sawa he andu manjiraga na ngania ni ukoragwo wi sawa ngameraga ii no nginya ndikomaga ke maundu ta macio tondu ndaumira akonde na kindu muhuko ni ndathiaga nganywa riu nginya njohi o ngigeria kweheria kiundu kiria na nigu ndakinyire ngiuga meaning ya muturire niki muthenya umwe ngigeria kwiguthithia ngari no ngari yokite na high speed yarugameire breki haria ndari mundu ucio oka ri akindindikania na akambia kunjuria ndirenda kumureherera mathina niki masoja magiuka makijuria ri muiretu munini ta orenda kwiguthithia ngari niki no marora makiona ndi muriu makiuga udari sawa no ko ni macohi no ni deep down ndiari muriu yani uri gucio ndwanginyeire tondu no anaingirite mwiri ndamenya niki ndireka so thiathiete ri ngiona aca ucio tonda na nguthari reke njethe njirenge riu ni kwayurite maria na ku ni gukiura uraga muno haya ngiuka ngiingira kiria maria-ine na ngikomana ni bara maria-ine no kumbe no ndirono riu ningi ungiokite ri agioka akihura breki hau ringi ucio wa ni kugucurukirie maria-ine macio akiringa kero ya munduga yani akiringa kanua na agithie ngiona rio ni attempt ya keri ngioka ngithie na mbere gukoma hau uguo riu no the moment ndagika eyo ri thigari iria including muthigari uria ri ni mahuraga patro makingorerera ngigo mambia kuga ati na githi muiretu uyu ti muiretu muna tondu yari o area mwe hau ndandikitwo yo ti muiretu muna aikaraga ku ona gutire mundu wiki omo thigari uria akiuga na kimundu kira ma riu no akiaragia githwerie na mundu ria makoraga ndugu nake ndiuka no amuteithie tondu riu atutinge muteithia hano atungimutwara cero ri aiya gukwira cero tondu ndahana maikira mahari ona ndiari nginya fulana ndiekira nginya fulana kwari heho pio na riu ne ndeingiririe mai-ine maria-ine uyu uguo ahana ri ona cero turamutwara wa wira uyu angithie gukua ndwite kimundu kiu tuoneka no kimuteithie agiskiroro thimu no ru ni ndi hari athi ona ndiramaruma ngimeragia tiriri muraga kureka ngue ni kiki ona matiangambagia mwanake
aga okiririo toro kana kuria rutururiro diwe tondu ru haria auma ohori daohiro ni tareketio na budi so kesi yake ni ta yahanite ta amba kurekio na budi ko something ndiafuatire muno no ni etiro na akiuma kuria aridio haria ari agiuka akiuria muitu tondu mwana korwo ndugu nake o agithoma hari uguo ri muiretu uyu tatwire hari ikaragai no uthi umutware umutige na kugu uguo mwana kia kiuga ni twatiganire akiro aca kiki no ndiraigua no ndire safi ni tondu orefi gikuo githie gitwaro na kiroko ndokira ndakora nginya guo re ndahanaga ri ngiona kwerio ati kurota ndarota maundu macio ni ndekite so ni ndakinyite handu ngemena na ngeriria muno gukua no attempt ri ikarema so riu no ni undu uria urangia ri riu ningi ni andu eri na oeri maratuika mena murimu uyu na ndire na mundu wa kwariria na ona ndeciria ngeciria ona ko murimu urani wikinyete stage ino ekirago ya mwisho takiheanagiro ndawa so ngigitura menyete ndi murwaru ngiuka hende mwangiuka tukihengecana na mundosi no toro wa nginya ni ndakinyuaga ri no na riu mundosi haria njariirie kaundu ri ngimucokeria uru auka akijira ni tutiguikara na ani ngimwandire ndawira waku ngiuka ngiuma ndauma ri ndokire ngietha wira na guku athiriva na ngiona wira wa college ndathomithagia financial accounting na cost accounting nicio anyandikire guthomithia andu ara mekaga ATC na andu ara mathomaga course icio cia accountant no diploma level anyandika ni ndathire ona mbere na tumitugo tuu twa kunyua nyua no riu ni undu wa kwaga mbeca rimwe ni ndiraremwo ni kunyua no ni njikaga mathabu ngauga atiriri nima no nginya eko ndi murwaru gia fiu maundu maria njikite andu aria ndari nao na aria ona thutha ucio ngoretwo ngikorwo nao na ndire ndathie guthimo na ndiendera mundu tuthie tuthimo obvious niko nayo gitura njitikitie ndi nayo so hende mwe ngiuka haha Nairobi handu hetagwo Bahati gucerera murata wakwa na ndari murwaru ndaumite ndi murwaru ona kuwa thiriva riu ndari murwaru ri ngaigwa mwiri ucio ni nduri na hinya fio alafu ngiyura thundo kira mahali riu ucio nake tondu ari murata wakwa ri muiritu ri ni ari itheru muno akijira ndukanjire ni mukingo waku wi iguru wi riu ari itheru kimwe ndukona ndari itheru wi he ni no ko ni ukinyite stage 4 kijira riu no uthire uthimo ukamenye agithio wira adigari ingiona riu no ko ndi murwaru wi riu reke njike oguo nduge hari ya Pumwani tondu riu isiri Bahati isiri hau Pumwani nduge hau na ndigithie na shufai thiga gikiriro ndawa tondu ndari sure ndi murwaru ngithie ndathi hau Pumwani ndakorire muiretu wetagwo Belinda akijira wona na akikenagera aikeni kanso hanini na agicoka akinengera kiria kanyamu ga test na ikindaririo ria gathiega anjirire wakoro getwiriri ni positive gakoro ge kamwe ni negative so tuikarite akijira result no nginya ko ni ciumite ukaturore tugithie tukirora ngiona ge kamwe nona ge kamwe ri akijuria riu we wona atia ngimwira ni kamwe akijira riu ku ni kuga atia ngimwira ndi positive akijira ngurire twetwere niguo i positive ge kamwe ri we negative akijira kurigana na ndagutaririe ri ndenda we yugire we positive ka we negative ngimwira ndi positive akijuria terere ni ure hakiri cia kwira kwira we riu ni arakara kana nikire urathoma haha na ni ngimwira terere gaga kanyamu gaku tikega nie ngoragwo murwaru na ni njui akijira no uguo ni gukorwo uyu yani professional riu ni ambire nginya kwaria tutamsi hau uguo kiki ngimwira aca ndingitekia akijira riu ndagutua ndiwe wira akwa ngimwira ndaguthaitha atiriri na undu munene reke tutwe gaka tikegai wacokera kangiri riu ni tukwaria no mya ndigacokeriro tondu ndarugamanire nake ni twagianire
akijira ndicokagiro akijuri haria nguga ate tondu ni mundu ni andikaga nguga gathie ku kamwe ngimwira ndaguthaitha tu akijira ni sawa tugicokera test igi twacokera ri ekiuma kamwe akijira ngimwira wena madire positive niguo arathie kunjira akijira nenie kana ni test nginya ni aboekire nenie ngimwira ndirona ta uramenya uria uraugai toni miakera yothe ndurite ri waikarite miaka ta igana ni mingi tondu ndiagite hakuhi mugwanja ri kuma hara ndio form 1 na ni nginyire nginya guka kuruta wira ri kindu mugwanja akijira ni ndi ndona mundu wa muhiriga tawe nikigi atuma ngimuhuta huteria akijira gukorwo wina andu ona no ukona andu nginya ngiri imwe mena mukingo ri to nginya ukorwo naguo nari mujaru ni ndirikanaga kijira to nginya akijira ni kuri nginya nyamu citagwa ga discordant akigeria kunjira ngima kwandikire cio no kaide ko discordant nginya na partners yangi na ndikire cio andu iganona akijira aca kutithia gogu ndia mwitikiri na ngiuma ndauma ri ndokire ngithie handu hetagwo Bahati Towers ngithie gathibitari ngithimo resort ikiuma negative ringi ngiambia kuona ni ta uma wiho ngithie nginya casino na kuri ogu ngiro bado ni negative riu ngithie thiete kundu kuingi around ndiagire guthie thibitari ota mugwanja we ni uguthie guothe nderago ndi negative no undu ucio no amakirie muno ngirigo yani ndirenji westaga na ngakinya nginya hakuhi kwenda kwigera ngero kumbe ona gutire murimu to uyu ngoragwo naguo undu ucio no amakirie muno ngiambia kurigo kana nginya de blood group muhirigo ri koi ngiambia kwiyuria ciuria ngiambia kwiyuria kai ngai anyendete muno naguo ndambiria kuona atiriri no korwo ngai ni akona mubango mwega agikorwo undu ucio wothe kugwothe ndagera ngai ni ahonokia ri nginya shufa ngaigiro ni muthigari uguo ri ni undu itari ndona ona ndie ndeciria ri ai undu uyu tino niho no ndambia kuona ai reke njenjie niho no ndambiriirie gucenjia muturire angigiru ngikiona riu ndikwenda maundu maingi ngiatuika riu kamundu riu karakiagagira no maira ni urakiona uria magithiaga na mbere Kenya no ukiona wira no thina riu tubarwa ni ndiraruta na ngakinya handu nginya uria ngona wira mwegega riu ngitura uguo wega ngikona ngikinya handu ngirathimo na mwana riu gugu ndirarathimo na mwana ri ngikiona kweli ndigikoragwo riu nginya hau ni ndathia kiriniki ngikihakikishira bado kweli ndikorago ri ngiona kweli ndi sawa riu ona konta mundu ura ndacemania nake ri riu ndambire ngimwira twambe tuthie tugathimo riu ni ndatuika serious na life riu tugigitura uguo riu ngigithio wega ni ndauta tubarua riu no horu ndegiukite riu no ni undu wa kwaga mawira ri ni ndaikarire uguo ngiuka ngiona ngerie bahati yakwa na nja wa bururi ngetha passport ri ngaga mbeca cia commission ndutaga wira wa mwarimu riu ndakinyete ngandiko wira wa mwarimu no ni primary haya ngioka ngiandiko riu hau nyandikito wira ri mwarimu ucio ni akenagio ni ndamurutagira wira muno wega riu no ni ndetha passport riu mushara ndirona ri urathirira nyumba na irio na ringi school fees ya mwana utiri undu ungi riu njikarite uguo ngiona maisha ni kuringana uguo mandituheire ri reke ngerie bahati yakwa na nja ngetha commission ngaga no passport ndinayo nyamwe ngithie ngira muiritu mutumia ucio atiriri njethera wira okuri okonekai wira utari commission akijira option ni igiritu Saudi Arabia kana Oman na akijira na kuringana na miaka yaku Oman menda twitu twa below 25 wewe mukiru miaka 25 do ndirona ukiona so no amwe Saudi Arabia kana Oman no Oman ri ni 50-50 no Saudi ni ukuona ngimwira riu ni hau ndakinya ri njethera gioka ngitiga wira kwa mwarimu na ngionera wira na ngithie kuria ndathire ri ngejuge ndonire ngai munene somehow ti kwega na ni njugaga andu acio tiega no ni makinyaga handu thuru mahoya ri na ni urakihoerwo nginya ni andu anyu ri makahorera no ni
uko na wira muingi muno murito na irumi na matharau na gwiko maundu moru no gwiko maundu moru ta mariku tarwa mbere nginya kuimo irio kurutithio wira over wako kwirago ni uranunga ona gwetago ngui ona ni ukuigwa mundu oritie kana ni urihire ngui ire mushara wayo we metaga andu ukaigwa uria kana ni urihire keruba ni ngui kuguo uguo na tugigethio wega no oria thuko ciathiaga ikinyihanyihaga matuko makwa ma gukuhiriria kuinuka maoria marathi makuhiriirie ri mutumia ucio ni athire na mbere na gucenjia akiambia riu gukorwo mutumia muru aya akiamba akienenga mucara mieri 3 ati ni wifi aranenga no ndanjiraga no ni ndaiguaga alafu he mwari wanjirire haya no ni ndaranjira direct riu kana ndari ndimu confront ri muthuri we ngeigua mwita akimorire na kiarafu na ngeiguaga no matieciragia ni ndiraigua akimana ni ndirona ni haramu we mahuthagira kiugo haramu ni haramu we gutinia mundu uyu mucara na ithuĩ tugioka twamwirire turi muheaga free wifi na kila kindu turi muheaga free na taru mutumia ucio nginya shopping ni ndanjikagira tugurire thabuni wetagwo fair uthambagia indo ucio niguo ndaturite ndithambite naguo na muthuri ucio akimuria atiriri na taru muitu uyu na ni njikaga shopping ni ndaiguaga akiaria akimuria ni mwika ndi tutimwikagira nginya shopping ri no nginya wifi nturamurenga ndurona ni uru no ni ndahoete ngai muno ndagira ngai riu ni nguthie kwiyuriria no hindi yo ndathiaga kwiyuriria ngeigua muthuri amwitire nyumba itagwo Majlis rumu cia rumecetwo Majlis akimwarithia na ni ndari o hau uguo ngithikathikiriria na ndikigua akiarafu ngeigua conversation iyo akimwira ni kumania na riu ndikumurenga na gwakinya muthenya ungi to niguo mucara wari uingire ri muthuri ucio ndanengire mbeca ciakwa ikiongerereka hau ngicokeria ngatho ngai ngatho tugithie kumbe mutumia no iguaga uru no ndaugaga twathie ri gugiuka indo cikia riu uri kindu githukaga ringi ni wakora vacuum cleaner ni rathuka already na wamwira athondekithie kamwira ni renda guthuka ri akaga gukugambia ndaikere gathuka ri akambia manegene haya no riu ni ndatuikaga serious ngamwira githindia kwiria kina ni kirathuka kiki agatigana nani no riu hende mo ne gwathukire blender ona ka mucumari tukuhitaniria kanyamu kanini muno ka blender gakeraga itunguru kakiura ngikora korite ngithambia indo hau uguo ndakora korite ni indo to ngukiiga nomo mutumia ucio agiuka akiruta kanyamu kau uguo muthenya uyu ungi muthenya ucio ndanjurire ona ndathi ndakoma muthenya uyu ungi ndathi kuingira wira ri okire anyumite thutha akinyonia kanyamu gaka akinjuria atiriri kanyamu gaka ri mucumari wako wi kuria uthiururukagia niguo gathii itunguru ngimwira ni ndiragakorire uguo akinjira githe ndui ni wira waku wa kunyitia buruti uragire kunyitia buruti karora na kanyamu gaka ni ngugutinia mucara nie ngimwira ni tondu ni ukoretwo kindinia mucara ri tuthie ofisi tuthie tukariririe maundu macio ku thie ngamataririe kesi ciakwa tondu ni akoretwo nginya agiuka akaningira murango uru muno aringa murango na hinya muno ri ndauma ri ngakora ndariho ngathi kumwetha na ku nginya kiria muno kitchen he hari itagirio ni gukira he rumu itagio ni guthie ta iria akomaga ngathie ngamwetha ngamwaga kana ngakora aringa uguo na athie ehingira tori ndakomaga ga servant quarter akaringana hinya uguo na uru nta mundu raringana ciuma hingio na kuringana matharau maya hara makinyite ri na kiundu tumaundu anjikekaga hau uguo ri tumatharau ri ngiona ai reke thi office ngearie ona at least ndimera mutumia tondu ni akoretwo akindinia wifi ri aririo ndakandinie kanyamu gaka na ndakandinie kiria muthuri ucio akinjuria atiriri urenda guthie office ngimwira akinjira sawa ni ngutwara office tugithie twathie ri kumbe ndekundwara office andwarire borithi ya Saudi Arabia etagwo Al-Shurfa
andu ara borithi ri ndondo ni yandikitwo police station ri kwandika ona kiarafu na gikiria na githungu ngimuria wandehe borithi guku nikuo wandutite akijira ndoka ku form yani akijira ni ta formality akijira ndoka kumatariria kaundu ndingigutwara office yoguo ai ngiona haha hena thina agithia akiingira kuguo borithi akindiga ngari-ini na ni aroka ayuka akira kiria muthigari ucio no ni maragia kaundu we kuraihu ri ni uraigua tugo tumwe no ti ciothe ciugo imwe no ni ndaigua muthigari ucio akimwira atiriri ni haramu tutingimuikia thiini maundu macio renda ri ni haramu no ti kila kindu ndanyita ndu kiarafu no kirito na ndikio ndikimenyerete na akonta kurona ndiaragia muno nutiaragia nao muno ni ngeithi na ringi arie ugerie kufiga out uriuga unyite kana rimwe aikuheka instruction of which instruction cia few tondu wira wakwa wari mubangi akajira weka wikio uguo riu tutiaragia muno no ndaiguaga muthigari cio akima maundu macio renda ni haramu riu agioka ndagika ya mwisho ri muthigari cio akinjita na akienda kundisha muno no tondu ndahoete Ngai muno ri muthigari ucio ngimwariria ngimuria ati tondu ni urenda urauga ni mwene mahitia ri hau uguo na ni ukunjikia thiini ri uri wakoro nyumba iyo we wita muthigari ati mutumia ucio ona ndari haha already ni uramumenya na maundu maria akoretwo akinjika tondu ndamuhutahutiirie tu maundu turia njikaga akijanga kumuigirira ngimwira ndiramuigirira uri wakoro nyumba iyo muthigari ucio akiona ni ndatuika brave somehow agioka akira muthigari ucio ati mundu ucio wanyandikite atiriri mucokie kuria wamurutite office muthigari ucio mundu ucio akirehe thina muno na akienda nginya kumuhe mbeca no muthigari ucio akimwira atiriri nie kesi ino ri nie ndikuoya mbeca cia haramu ati niguo nyitithie mundu innocent mutware office makibisha na muno ihinda inene no ndagika ya mwisho Ngai akindeithia na ngicokio office riu ndacokio office ri niguo ndathire ngigeria kwarithia office na office ndamitariria ri ikiona uma na ngimononia nginya mbeca uria ndatumagiro makioneka kweli ni madinatinitie na muthuri ucio akigeria guthaitha njoke of which ni ndamenyire ona ndacoka ndingiathire hi kuragwo na niguo riu ndirokire titene muno ndioka riu ngirona no ukirihire ndege na maundu mangi uinuke na office cio bethe ciku ri aire tu ni mageragira ruo muno tondu he office ukinya ukamba watunyo thimo no ni yakwa ndaregire nayo na tukihana nginya tatukurwa ona ari mu Kenya actually supervisor ni mu Kenya no araguthiniria na agacoka mwena wa Mwarabu Mugikuyu ucio ari muikamba no ona Mugikuyu ri kesi cio ni ikoragwo nyingi muno ona ni mahuraga mundu no ni ngituika famu na ngimuria kira kiatuma njuke hau uguo ri niki ngithe ndona mahitia ti makwa i urenda njoke ngoragwo akijoro ororagwo atia coka wira na ni ngimwira atiriri tondu tu oraruta ri na ni ngwirihira ndege ri ni reke njike atia nyinuke na hau ni ho riu muthuri cio akinyire akiona ndi serious na onda kiritumanite ngikira ndui mukihoere tondu ndikio kana mundu uri abangire na wari kesi nene tondu nginya gwikuru twathiete nginya riba office yaku gugu ti undu muhuthu search kwa kurikia contract kuria ri na kwenda uinuke ri hatiukaga raithi no ukorio ni mundu ucio urenda uinuke riu niguo ndokire riu ni ngikiinuka ngikirekererio na niguo riu ndiraikorirwo ndikire muikaru muno ndirakorwo ndacoka kira yatuma nyende kuheana rugano ruru ri ni muno nitakurithwa ciari ni ndi muciari ri ni no njere andu ni wega guthikagiriria mwana waku na ungikona kaundu karahitana ri na wona mwana hihi ndarenda kwaria ri geria kumuthingata tondu nie ona kono gukua ri ndakuaga na maundu thiini itarenda kwaria ngitura njitikitie maundu ona gutie mundu tondu ko hine ndaritie nginya na mundu hihi ona wendire guthikiriria maundu macio mothe ndirathie ngiugaga ri hihi he mundu ungianjirire he tiga gwitikia oguo oretikia i twambe tuthie ki ukaroro guku kwa arutani ni gwenda kuga atiriri ni ndarira ki tondu
he handu ngugwetete ati arutani ni matuhuraga na mbara njuru muno no kiria ngwenda kuga ni ati mwarimu ni athuraga mwana omwe akamusetire as example agakuhuraga na kiundu kana ona ciana igire ithatu niguo ekire aria angi guoya na riu uguo aramekira guoya ri agacoka ete okairetu kamwe na ni undu ona ungi testify ni andu ingi akere wona wa gwikora ndirenda ri ni gwika atia gukuhura uria wonire ndahura ngania niguo na maundu ta macio ni mahanikaga no tondu wathie kwariria mundu uria wagirirwo ni guthikiriria ndaraguthikiriria ri ugakora ginya airetu ni maripago okay na matiaragia na takona no metekere gukwira ni andu ingi muno tondu wathie mucie ri ukero mwarimu ndahitagia kana akwiro mwarimu ndahitagia ri ukero kiria ri mwarimu ri mwarimu no ginya akoro right maundu macio augire ri ni wikite so riu nie ndakuaga maundu maingi maundu ona itekite na gutire mundu endaga guthikiriria so no njire muciari wothe hare hothe angikoro mundu wothe oranjigwa ndimwire thikagiriria mwana waku geragia kurora some changes tondu nie ni gucenjia ndacenjirie uguo tiguo ndari no ndacenjia tondu ndona riu akonta njohi ino ri no ituike like murata tondu rwandakiriyo ri stress ikanjeherera na ni maundu maingi muno ona ingiagereire ona hihi ona ndagikekirio kuguo o maundu-ini macio na takoro ni ndonete mundu wa kuhe gutu athikiririe ri na ngoro de friend na aria magiriire ri hihi ndingiakinyite hau uguo rugano riu aciare ku ni marumenyire baadaye uria maundu macio mothe mathina na mbere rwamenyeka haha rwamenyekera haha ndagikeno ndaria akorwo ni mekuona ri rugano rwakwa mundu wothe unjui ri ni ndagikeno guti mundu ndendera ni ndi siblings ni ndi sisters na brother ni ndi atata no akorwo rugano rwakwa ni rwamenyeka ri rwamenyeka ndagikeo no nyende maruthikiririe na no ngunge mkono njuge atiriri aciari ri muciari ni akwendwa akorwo murata na mwana wake tondu the moment muciari ageria kwaga kuhe mwana wake gutu kana mwana ni oka gukwira undu ukamwonia wendu apana wewe ni mtoto wewe hufikiri mwana ucio athiaga kahingira maundu uguo mwana ucio ni agathia cemania na kiundu kinene arege kuopen up arege gukwira na iyo ni njira imwe ya gute mwana ucio na gutuma afail muturire-ini aniguo tondu no nyende kuhutia ona ta haha ndathie ri ni guti mundu nderire haha ndathie nginya Saudi Arabia ri nderire mundu no okay no ura ndatigire kana no we ndafosiro kwira ngimwira ni ingikaga gucoka ri tondu atigire u my sister kiria nguga hau ni riri we maisha maku na ni Ngai wa kuigwirire tha tondu wa mbere taru haria waigatirwo ria mbere thukuru ni deputy uria ri ni deputy kana principal ni deputy kono no waregire ku decide gucoka kwanyu wikare kwa mwanake uria ri ringi ungiathire mwanake uria kuhire mahu uciare andu anyu mambie guku blame aregire thukuru agithia akihika ona haha rita riri ria keri wacoka waigatwo no deputy uria uraguthuire ri no na mamu wanyu ni agita guguthikiriria undu uri ngienda kuga ni atiriri muciari ni wega ugakorwo wi murata na mwana waku heaga mwana ucio gutu gwaku ciana ni nyingi ciragerera maundu maingi thukuru no ni aramenya atiriri ndathi kwira muciari ri no kuhurwo nguhurwo bara ndirehaga kihonia thiiri wa mwana ri bara irehaga rebellion irehaga rungathio mwana ucio gakinya handu gakora atiriri ona wa mwira ndu ndangeigua mwana ucio no ore tondu ndara feel love ndari na wendo wa muci uguo uri mutica ko kamera ndio kumuhura akora mwana ucio ni kumute wa mute completely ukaugaga ungiekire waregire thukuru wekire no ni tondu ndwaheire mwana ucio gutu gwaku uguo ni wega guthikagiriria mwana na urere mwana ucio na wendo tiga kuhura mwana he njiri ahuragwo nona kuma miaka 5
nginya miaka 10 miaka 5 nginya miaka 10 miaka 5 ona miaka 5 miaka 10 ri mwana ucio ni ahurwo mati kumuhura na kiria no kwanza kwa ihinda riri turi mwana akinya kirathi kiho kirathi kia gatandatu kirathi kia mugwanja kirathi kia kanana mwana ucio tamwaririe niguo ariria mwana ucio no kamenyaga atiriri ati mwana wakwa na ngiona uru ri no hote guka ku open up mwana wakwa ngithie okorwo ni mwana wa muiritu angithie aringu itheru ni muiritu tondu airitu rithi matirae koma na airitu no hote guka kunjariria angithie aringu itheru ni mwanake no kene no hote kunjariria mwanake wakwa angithie aringu itheru ni mwanake no oke kunjira mam kuna kijana ananifanyia hivi ananikuzanga no mwana ucio wa muonia ati angigoka gukwira undu wothe ni kumuhura mwana ucio ukumute umuthukirie maisha make no uthukie destiny yake for your information aciari ni mathukagia destiny cia ciana na arimu taru mwarimu ucio ni aguthukirie maisha maku na nikio waigua nginya ndidaturwo nginya ndakwirwo mugwete na akeru mwarimu to ucio tondu nayo kukiragwo wathi urihagirio thi ona ciana ciake gaciroka unogo cikagerera ndukithukia maisha ma mwana uri ungi ni undu wa kumuigirira igenyo for nothing wenda we expect ati ciana ciaku ri ni cigathie wega no na arimu aria murathomithania na aria murafundithania uri uratiriti ciana iria ingi umenyo na ciaku ti special tondu nacio no cigathoma ugucithomithia citikona mawira ciana ne hacigakugia uguo ri tungitua kurora undu ucio miena yothe ri we hari uri position ini iria uri we ngai kuigite when you have command kwi mundu uria withi waku wina authority iguru rigie mwana ucio mwarimu wina authority iguru rigie mwana uguo no uthukie maisha make tondu wina authority iyo muciari taguo uguo ni wega kwaga kuhuthira hinya uria winaguo na njira iria tagirire hinya uria winaguo position iyo ngai akuhete hinya uria winaguo huthira position iyo wega tondu nayo wamihuthira uru ona ina ithu na family no nayo uri na maisha na wathi urihagirio thi yuka ni moyo guo anyway pole sana for what you've gone through but kuringana uria ujirire miaka yaku ri ni njiguire you still have time urio mundu very young dukijetie miaka 40 nigo uguo ri wina chances wina opportunities now you are good now you are better you have gone through a lot ngai ni akuhonoketie ikiro-ini nyingi cia kwaga kurwara you see agakuhonokia kuma kuri ikuo you see uguo mundu akinya ta hau ni onaga atiriri na riu ni ugimarite nima riu ni uramenya wega ni uramenya uru na to kumenya wega na uru ni ringi andu ni mukaga riu ni njui wega na uru kumenya wega na uru ti kumenya ati ingikoma na mundu rume ni uru ni ngugia ihu ni kumenya nginya maundu maria mangi kuma thutha nima ukamenya atiriri ugakorwo menyete maundu maingi spiritually ugakorwo riu ni ukuukite maundu-ini mothe I am very sure kuringana na ejira we nayo na experience ile yothe ogereire ni hotete gukura na maundu macio mothe uguo riu no hote guthondeka muturire waku no hote ku build muturire waku ugenda kuhika ngai no akuhe muthuri no wone muthuri because you are not old you are not ugly you are beautiful you are black beautiful you are black beauty dio na mwari mucio andu makwiraga we mucio nginiki nona we muthaka uguo ri you still have time you are young ni drona we mundu smart even meciria maku kuringana ura heana rogano kuringana na ura advice mundu haha upstairs ni uraigwa muiritu ucio tike ti doro ni areka atia ni ahota kuhuthira meciria maku imagine we na maundu mothe maria mundu agirwo gukora namo nigetha hote ku build muturire waku hote ku build family yaku na still you have time uguo ni undu rigi kuhoera ni ngai ogwa kumenyerere ogwa gukiriria ikiro-ini icio ciothe ri na gikuhitukia kundu kuguo the ri ndugathie nyingi gukigeria uge agikorwo ngai ni angeririe kuria ni akoragwo na bata nani akuheire chance ringi ni undu ihinda ta ri ugaikara haha waririe mundu na riu kumania na haha uhote guthondeka muturire waku na ni njui ngai ni agwika maundu mega thengiu muno ni undu wa gucia rugano rwaku na ni njui ni githomo kinene muno kuri arimu kuri aciari na muno kuri aciari muno kuri aciari tigai kuhura ciana cianyu kwanza ugikona mwana ni akinya handu ati ni ora muci mwana ucio utamwite thi wita muciari mwire tuikare thi tarata niki kiuru niki wendaga nona
ndeka mathabu maingi muno marugano ruru rwaku riu nginya kono warwarire ri ungiarwarire ni undu waki ni undu wa aciari tondu nio maharia maguthire teni na mwarimu uria ungituraga mabrimaga maica-ini maku mothe ndungikamohera kana ni atia niguo so ni mukwenda murore muno na mwirute muno na rugano ruru na to ni njui age group ya kwere iroragira platform ino ni aciari ri mwirute muno na rugano ruru na mumenye uria mugikarania ciana cianyu no menyage mwana waku uria araikara thukuru ti ati ni wareherwo matuhu na kuu ni mwarimu oka kwira mwana waku ekire ihinda riti ihinda ria kuhura mwana ikara na mwana ucio thi mwaririe ti umurere nyingi ta itumbi no mwaririe uigue atiriri akikorwo hena reason ya kuhurwo ri ni aheo punishment ire yagirire aikorwo hatire na reason ri ni atige guka ati tono wareherwo ndeto uke wambitie kumuikiriria mwana ucio ni ukumutraumatize anyway ukujirite he undu ungi wikaga apart from nie ni undu wa maundu mara ndagereire ri ni nda discover ndi talenta na ni nyandikaga ngano cia ngerekano okay na ni nyandikite o nyingi na ni ciegie maundu maria ta macio ndagereire na maundu mangi nyonete tondu ona konda heana rugano rwakwa ri no heane ona ngano cia andu angi ona hihi thuku gukira rwakwa niguo na storyline iroko hau uguo muciari mwarimu so nie uri ingihoya angikorwo he mundu ngihota kundeithiriria kunacha my talent no ngene muno tondu ni kindu info kiria kirateithiriria muno niguo na no hote guteithia andu ingi muno na at the same time ku entertain very true gacoka no ndingigithura na koro no mundu no akorwe na wira tondu ndikirio muciari na gwakwa no kurenda kununga gitunguru ri niguo mundu ngikorwo ena wira ahe niguo na nie ndicaguraga na ndi andu ametagwo sharp mind niguo nie guti handu ndenda ndiko ngero wira wakwa ni muru niguo ona kaingi ona ndanaheo nginya iheo ngero nyurekite wega so no hoe mundu wothe ungikorwo ena wira ingiruta no ngene muno no muno bado no nyende mundu ugukuria taranda yakwa tondu iho niguo hena namba ya thimu namba yakwa ni 0719 458 367 0719 458 367 thank you muno mundu wikorwo wina wira hihi agiteithia mutumia naguo ahote kurera mwana wake no wike uguo ngai wa mwe akurathime na akuhingurire mirango na akuhe favor ona inyuĩ eroreri itu ngai amurathime inyuĩ munyitagirira andu guku platform-ini ino inyuĩ mwitikagira kwirorera platform ino o muthenya mutari mwahitũkwo ni content yo yothe ugetikira kugira time yaku na bundles ciaku undu ucio ngwiraga ndiwo ya goro uguo I don't take that for granted kuga ngai wa mwe amurathime muno amwike wega mukiumagara na mugicoka ngai akamurathimaga asanteni sana tunawapenda sana thank you so much courtesy of Tayari Lands and Housing kabuni ria ihokekete muno na bendia wa broti kana migunda twina broti njega muno turagwitira mwena wa Isinya o ndagika 55 kuma Nairobi CBD kundu guku ni kundu kwega muno na broti ci turakwenderia ciringi 450 wagura cash na wakigura na installment ni ciringi 500 whereby ukuigirira deposit ya ciringi 100 ria 50 balance uhe na mieri 6 broti ci ni cia 50 by 100 na ciina ready title deeds kundu guku no urime no wake muci wa guikara na no wige mahiu ni kundu kwega muno andu ni makite muno makiria kwina motungata mothe indo ta mafegi kwina farafara cia kuone njega muno kwina mathibitari kwina indo ciothe iria cirabatarania wigithini wa migunda na ni undu wohoro makiria ungenda gutukinyira no hure na beno ya thimu 0715 999909 jokere ringi 0715 999909 karibuni sana.